Maidori, Heteire, Yawa, Emakoidia, Yobayanu, Menaia, Enimakua, Emanene, Emakai, Same, Onokia, Jehovah, Etere, Onokilia, Nungoroyakwa, Eteire, Yawa, Emakeinoka Koreana Konyuaya Erandu Akimwera Igono Ginyu Tanyana Vinango Honokie Jehovah Torea Nokirienu Koroya Koreana Maidori Hetereire Hinya Earata Kwa Dikereria Akare kukiamae Okiamo kiro tagatira Eono kia Jehova Egoya kware na maidori Ete ire inya Yaberia ya otuondia Jehova ne moleru Ere kuya madani ne andabwere abaheiro Wabeone na keubero no nene ake anatare Ere toatore atiaga Na Jehova ne itagie keunyine Madani maligereiro ahendia ke marekia Ayake moigwera oiru ake motunya oza Egoro yake atigiro Nakuona yunapyo kegunyeine Twarone Ege moda ode Jehova Rokeria na yochale Tokaga tado mwakyo wakade Gogona Rute ile maguda Magekelia Jehova Jehova yake Mwazimo Mwazimo Natokana Yake yondura Iradima Mwekai Etorongamo Yankai Nabaira Lua Yeso mia Emorayo Asiane Bakatero Yonene Wailo Yonene Mabadina Manuresio Mayaina Yaduri Yadumia Ona Anagena Inetu Nasiona Siago Nama Swami Maka, Karina, Gondega.
ira mathani marĩa matigairwo tũmũtatũ gĩkĩrĩma kĩa iria ũtheri na mũgambo kiuma igũrũ nĩmehoyereirwo harĩa metĩtwo matonye mainainare makamaka ngoro ikaina ngũndĩke nĩciamenya nyũmbĩyo iluminaira emusaharĩrĩirwo ambate Marurume Ereirwo Matonye Mainainare Makamaka Ikoina Ndoneke Esiamenya Nyobehane Iluminaira Esiamenya Imenye Ciothe Udayura Ineneiro Areinarie Makanida Yemeo Ihore Atete Tomatoye Inae Makamaka Koro Ikoina Moneke Asiamenya Nyobeo Ilumina iradimo Digire Ira Enareno Nakano Kadaune Aina Anano Ayeba Everubi Akelado Igolero Querega Eu quero Maria Mata e chore Dioneando Agua que a Jehová Eika Eida Doko Eita Namore Wamona Luz Regalo a Jehová Andũ othe nĩ maikare thĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tondũ ndungata ya Ngai ĩrĩa tũgwetereire nĩ yakinya. No kũhoya tũkũhoya, twarĩkia kũhoya tũcaririo haha ũguo tondũ tũkũgera haha. Atungati othe magĩe mbere tũgere haha ũguo tũthiũrũrũke nyũmba ĩno. Twamĩthiũrũrũka tũcoke tũke ũguo tũke tũrũgame haha na tũtonye harĩa thĩinĩ na ndungata ya Ngai nĩgetha thome ibuku rĩrĩa ngũthoma na mahoya marĩa ngũhoya. Ngombo ya Ngai atũtinĩrie nyũmba, tũhingũre nyũmba, atũhingũrĩre nyũmba. Arĩkia gũtũhingũrĩra nyũmba
Twarĩkia gũtonya rĩu kũu nĩkuo tũkwarĩria kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega, tondũ nĩ akinya gũtirĩ ihinda tũgũte. Rekei tũhoe. Baba, ithe witũ, we mũtũmbi na mũmbi wa igũrũ na thĩ, tũcũthĩrĩrie mũtheru wa Ibrahimu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai ithe witũ, andũ aku monganĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ Baba, rĩa kũhingũra nyũmba ĩrĩa Baba witũ ũtwakĩire na guoko kwa ndungata yaku Baba Mũrungu mwene hinya wothe. Awa mũthingu, nĩ tũkwambĩrĩria wĩra ũcio rĩu, tondũ ndungata ciaku iria tũgwetereire nĩ ciakinya. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ngumo na rũgoco igũcokerere. Gocwo Jehova nĩ arĩa othe matakũĩ Mwathani, gocithia rĩtwa rĩaku Mwathani. Twaima gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ gũikara thĩ, no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria gũthiũrũrũka, nĩgetha tũthiũrũrũke nyũmba yaku tũmĩamũre, tũcoke tũke tũmĩhingũre, tũcoke twarĩrio kiugo gĩaku nĩ ndungata yaku. Ithe witũ, nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩtwagĩrĩire. Thengio Ngai nĩ gũtũigĩra ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkarĩona arĩa othe tũrĩ ho tũrĩ muoyo, nĩgetha tũgatũra tũririkanaga hamwe na ciana citũ ũrĩa gwekirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, kĩambĩrĩria ona gatagatĩ-inĩ ona nginya kĩrĩkĩrĩro kĩothe kĩa maũndũ mothe. Nacio ngumo na rũgoco Baba itũ igũcokerere. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ ndahoya ndacokia ngatho. Arogocwo Ngai ithe witũ Baba na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ondũ nĩ ndahoya ũkĩrai inyuothe atungati othe mumagarie mũthuri ũyũ mũthiĩte mbere kahora mũmũtirithie agerere hau okĩra ngari yake nĩgetha tũthiĩ nake. Twakinya harĩa he ngari, rwĩmbo rũinwo rwa kĩgongona, rwĩmbo rwa kĩgongona. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũrathiĩ kũhingũra ũmũthĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũthiĩ ũguo, twathiĩ ũguo tũkũgera oro ũguo kahora. Karibu. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nyinyi na arĩa anene ũkombo-inĩ wa mehia.
Orerai tu nyumba-inĩ ya Ngai. Andũ arĩa mararia matige kwaria. Kiuga ũrĩa ndĩrauga mwakira. Andũ maikarĩre matekũnegena. Andũ maikarĩre matige kũnegena tuge ũrĩa tũkuga rĩu. Bwana ni anaosho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mararia nĩ matige kwaria rĩu. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie atige gũkwarĩria rĩu. Arĩa mararia matige kwaria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ukiangalia mũndũ ũcio ũngĩ no mũriga hingũre ndirisha. Itĩ iria ciĩ mbere ingĩkorwo nĩ ihingĩte no ithongithio mbere nĩgetha andũ acio methura mehere mũrango-inĩ. Basi nĩ ũguo rĩu. Nĩ tũkũhoya. Mũndũ ũcio araria menye gũtikĩaragio gũkĩhoyagwo. Nĩ tũkũhoya twetereire mũkire na mũhorere. Nĩ tũkũhoya na tũtanahoya kwĩ rwĩmbo twaina twatonya gũkũ rugaga kuga ũira wa Jehova wa nyũmba njige maathani nĩ ĩrĩ irumi na irathimo na ĩirigĩirwo nĩ ũhoti. Public address iria ciĩkuo nĩ ciakorwo irĩ igũrũ mũno o kinya andũ makaga kũigua nĩ atĩa maroiga na nĩ wega kũiguĩka. Bwana asifiwe. Ngwenda kũmũhoya inyuothe ũtekwaria o hau ũrĩ. Nĩndakena tondũ mwakira. Rũgama na igũrũ hau ũrĩ. Rũgama na igũrũ. Rwĩmbo rũu twaina tũkũina rũtekũhũrwo public address tiga o microphone na tũnua nĩgetha mũndũ wothe aigue nĩ atĩa tũroiga. Kuga ũira wa Jehova wa nyũmba njige maathani nĩ ĩrĩ irumi na irathimo na ĩirigĩirwo nĩ ũhoti. Kuga ũira wa Jehova Aina
Thank you inyuothe nĩ mwaigua ũrĩa rwĩmbo rwoiga. Tũtikwenda gũkĩria ũhoro ũcio hau. No ibuku rĩmwe tũgũthoma Zaburi 135 na kamũhari kau ka mbere nginya mũhari wa 4. Tegĩikaro gĩkĩre o nginya mũhari wa 4. Ndathoma ciugo ici no kũhoya ngũhoya nigetha nengere mũtungati ũngano ũyũ wothe ndungata ya Ngai o nawe nĩ ũrona andũ aya no tarĩ ũkoragwo nao gwaku ũkĩmaruta maũndũ ũrĩa Ngai egũgũteithia. Twĩ haha tũkirĩte ki o ta ũrĩa Petro athire gwa Koronelio arekanĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Koronelio. Twĩ haha ithuothe nigetha tũgũthikĩrĩrie Archbishop Harrison Ng'ang'a agĩtũtara ta ũrĩa ataraga andũ ake. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ mũkũigua tondũ Ngai nĩ amũtũmĩte oke gũkũ eturanĩre hamwe na ithuĩ nigetha atũteithie ũrĩa ateithagia ngoro cia andũ arĩa akoragwo nao. Ibuku rĩrĩ rĩkuga atĩrĩrĩ, gocai Jehova, gocai rĩtwa rĩa Jehova. Mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova, inyuĩ mũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, o inyuĩ mũrũgamaga nja cia nyũmba ĩyo ya Ngai witũ. Gocai Jehova, amu Jehova nĩ mwega. Inĩrai rĩtwa rĩake mũkĩrĩkumie, amu rĩ gĩkeno nĩ gũkorwo Jehova nĩ athurire Jakubu atuĩke wake, nĩ Isiraeli athurire atuĩke inagĩ rĩake. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Jesu mwana wa Ngai wakuire waimire igũrũ
nigetha uke ukwire mioyo ino yothe gwatanie mwene nigetha riri wakua umetware iguru gwithoguo baba tukaheo muoyo wa tene na tene nigetha tuture tukugocaga turi bururi wa aria me muoyo Mwathani ukariu nitwaikara thi ka baba itu nigetha uhuthire ndungata yaku wa Ibrahimu tondu ri muthuri uyu thiini wa bururi riria tuguthikiriria andu othe o mundu na rutani wake nituiguaga tugiteithika muno ngoro-ini citu ni undu ucio arugama mbere ya andu aku ni njui ni ukumuhuthira no muteithie nigetha baba itu mahinda maria ekwaria ithe witu tukumaiga moko-ini maku. Mwathani witu agocwo ngeithĩria rĩera-inĩ ũguo nĩ wega mũno nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ĩno thaka ya Mwathani na harĩ handũ handĩkĩtwo atĩ tũtigaikare nyũmba thaka kũrĩ ĩrĩa Ngai aikaraga. Rĩu andũ a gũkũ nĩ marathimwo tondũ onake Ngai nĩ ona nĩ gũthaka ona gwathakara kũrĩ kũrĩa wĩikaraga. Mwathani amũrathime. Bishop Johana na atungatĩri arĩa angĩ othe na atongoria kanitha ũyũ nĩ arata akwa na nĩ tũthiĩte nao thabarĩ ĩno ya gwaka kanitha ũyũ. Kĩoneki kĩaheirwo mũtumia ũmwe akĩĩrwo nĩ Ngai akĩre Ngai nyũmba ĩno, mũtumia wĩtagwo Rahabu, na akĩagĩathĩka agĩetha indo ciake na akĩrehe na tũgĩteithania na andũ arĩa angĩ magĩteithania nginya ũmũthĩ nyũmba ya Ngai nĩ yakinya kũhingũrwo. Na ndingĩthũra tũhũrĩre Rahabu rũhĩ tondũ korwo ndathĩkire tũtingĩrĩ haha. Nĩ arũgame tũmũhũrĩre rũhĩ. Ũcio nĩwe Rahabu mwĩ hakuhĩ, nĩwe watũmirwo nĩ Ngai akĩrwo nyũmba ya Ngai ndĩgaikare ĩta kĩgĩgĩ, ĩtuĩke nyũmba njega ĩngĩikarwo na ũmũthĩ twĩ nyũmba ĩno. Ndarũgama haha na gĩtĩo kĩa ndungata ici cia Ngai na nĩ mokire na makĩnjĩra mũthenya ũyũ ngoka ndute kawĩra gaka kanini tondũ nyũmba ya Ngai ĩngĩaga kũhingũrwo wega ĩtũraga ĩna thĩna na ĩngĩhingũrwo wega ndĩgĩaga thĩna orĩ. Na nĩtwathomerwo maandĩko twaigua nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa Jerusalem yahingũragwo nĩ mũthamaki Suleiman marĩ hamwe na athĩnjĩri Ngai na nginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ hau mahiga no matũire na hau no hatũire haigĩtwo nginya nĩ thirikari ya Isiraeli atĩ nĩ hekarũ ya Ngai. Rĩu na ithuĩ tondũ nĩtũkire rĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ ndehirwo nĩ andũ aingĩ amwe mũrakĩona haha hakuhĩ na niĩ matarĩ na kĩremba. Ndarehwo nĩ mũtumia wakwa haha Lucy na nĩ augire no nginya akinye gũkũ nĩgetha akĩndehe mageithie rĩera-inĩ nĩ thiĩkĩtwo nĩ ihũa hau nĩ wega mũno. Haha ndĩna atungatĩri na ndĩna andũ angĩ megũkũ kanitha-inĩ gwitũ ona ciamani wa kanitha witũ rĩrĩa ndĩramwĩrire nĩ ngũka kũhingũra kanitha ũyũ ona wakorwo ti Mũgĩkũyũ etagwo Eliud Magut nĩ araugire nĩ egũka na nĩ wega nĩ ũndũ waku. Nyũmba ya Ngai yendaga kũhingũrwo nĩ andũ othe nĩgetha andũ matikauge no ya kũrinwo, mamenya nĩ nyũmba ya Ngai. Na rĩu tondũ twahingũra ithuothe gũkũ gũtirĩ hĩndĩ gũkoma. Mũndũ ona omirwo na kũu arĩũkaga gũkũ akaigua gwĩ kũigũ, mũndũ onera thĩna na kũu arĩũkaga gũkũ akaigua gwĩ kwega, mũndũ arwarĩra na kũu arĩikaragĩra itĩ ici agĩũkĩra akaigua nĩ mũhonu. Mwathani witũ arogocwo. Na rĩu tondũ ndaheo kanya ga kwaria kiugo kĩa Ngai ngwaria kiugo kuma Luka 7 kwambĩrĩrio hau mũhari wa 1 na ngĩthome na kĩrĩa ndĩ nakĩo iko nĩ cingĩhire rĩu cia Bible gũthoma gĩkĩ ndĩ nakĩo na kiugo gĩkĩ rĩ gĩgũtũtongoria nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twahingũra harĩa na nĩ twahingũra nyũmba ya Ngai no kĩgongona nĩ haha na rĩu haha kĩgongona naho nĩ hendaga igongona rĩaho na igongona rĩu nĩ tũkũrĩruta ithuothe tũteithanĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu Luka 7 gũthoma ũhoro wa rĩrĩ kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na gwakĩra Ngai nyũmba
niguo ngwaria ndeka nini. Njoke ndarikia thome ibuku rĩa Esra. Ibuku rĩa Esra 6 ri nguthoma nigetha tumenye uria tugwika nigetha na ithuĩ tũrathimwo. O mũndũ oime gũkũ na kĩrathimo gĩake. Mũndũ ũtarĩ kanyũmba rĩu nĩ athiĩ agĩe rũtha rwa gwaka nyũmba. Nyũmba ya Ngai rĩrĩa yakirwo merirwo rĩu no mathiĩ, Daudi magake ciao na andũ arĩa angĩ magake ciao na magĩthiĩ magĩaka. Rekei tũhoe. Nĩ ndahoya Mwathani nĩ ũndũ wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ hoeirwo na ngarĩrio ciugo njega igũrũ rĩakwa, na nĩ ndagwa nĩ ngũhoya nĩgetha ndungata ĩno yaku nĩ wamĩririkana mĩaka-inĩ ya ũkũrũ wake, na nyũmba ĩno egũtũra mĩaka mĩingĩ mũno, nginya nyũmba ĩno akaugaga tene nĩ twahingũrire nyũmba ĩno. Twamũhoera kĩrathimo na maica maraihu Ngai, twamũhoera mĩaka mĩingĩ, twahoera tungati othe ya nyũmba ĩno Mwathani atĩ nĩ megũtũra mendanĩte, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ĩgũtũma nginya area ĩno yothe ĩcenjie, kũgĩe na nyũmba njega, kũĩkĩrwo barabara ciothe rami, kwagĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ndũmĩrĩra ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ndagĩka icio nini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngwambia mũhari wa mbere ũrauga atĩrĩrĩ, he mũndũ Mũitaliani wakĩire Ngai nyũmba. Atĩ mũndũ ũyũ, na nĩ mũĩ Italiani ti andũ a Ngai, nĩ andũ moĩ ũrogi mũno, andũ moĩ kũninana, nĩo mambire Jesũ mũtharaba-inĩ, nĩo marĩ na thigari icio ciahũraga Jesũ iboko 39, no nĩ harĩ mũndũ ũmwe werutire agĩaka nyũmba ya Ngai. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ arĩkia kwaria maũndũ macio mothe, andũ makĩmũiguaga agĩtonya Kaperinaumu. Mũhari wa kerĩ, no kũu nĩ kwarĩ na ndungata ya mũnene wa thigari 100, centurion na gĩthũngũ, nĩ mũnene ũrũgamĩrĩire thigari cia Roma 100, na ti andũ marĩega, nĩ mahũraga Ayahudi mũno, nĩ manyariraga andũ a Ngai mũno, na rĩrĩa mũico nao magũithirie hekarũ ĩrĩa Jesũ augire nĩ kamomorwo, nĩo mamĩgũithirie mena mũthamaki wetagwo Cyrus, mokire makĩmĩhagũka makĩmwĩgũithia thĩ ĩgĩthira. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ warĩ mũnene wa thigari 100 rĩ, ĩrĩa mũmĩathi endete mũno, ndungata ĩmwe endete mũno rĩ, nayo yarĩ ndungata ĩyo endete mũno, ũcio warĩ mũnene wa thigari 100, nayo yarĩ ndwaru hakuhĩ gũkua. Nĩ ũrĩa ũngĩandĩka mũndũ wĩra ũmwende mũno, akorwo arĩ mwega, akorwo agĩgwathĩkĩra, ahane ta mwana waku, nĩguo mũndũ ũyũ ahanaga harĩ mũnene ũyũ wa mbirarũ cia Roma, Mũitaliani. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, nake mũnene ũcio wa thigari 100 rĩ, akĩigua ũhoro wa Jesũ. Koguo rĩrĩa aiguire atĩ Jesũ nĩ ahonanagia, na akĩigua nĩ araringa ciama, na akĩona mũndũ ũyũ nĩ gũkua arakua tũmũthondekete ũrĩa tũĩ nĩ kũremete. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa aiguire Jesũ no athuri etire, akĩmera athuri, nĩ mũkĩo ũrĩa tũteithanĩtie na inyuĩ gwaka hekarũ ya Ngai, tũteithanĩtie na inyuĩ gwaka gũteithia Ayahudi arĩa mena thĩna, mũtigĩthaithanĩre harĩ Jesũ. Tondũ mũndũ ũyũ arĩ na mbeca, arĩ na maũndũ maingĩ make, no ndangĩakinyĩrire Jesũ. Ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa tũkoragwo nayo, atĩ gũkinyĩra Jesũ gũtiendaga mbeca. Gũkinyĩra Jesũ korwo nĩ mbeca, mũndũ ta niĩ ndingĩamũkinyĩrire tondũ ndiarĩ kĩndũ. Gũkinyĩra Jesũ korwo kwendagwo thaka, ithuĩ toguo tũirĩte, ndangĩtuonaga. Gũkinyĩra Jesũ korwo kwendaga matonyo marĩa mũndũ ehumbaga namo, andũ aingĩ matingĩoĩ Jesũ. No rĩu Jesũ nĩamenyekete nĩ Ayahudi, akaga kũmenyeka nĩ gĩtonga. No gĩtonga kĩu kĩarĩrĩirie ta yake. We ndangĩahotire gũthiĩ kwĩ Jesũ mwenyewe, tondũ Jesũ ndangĩarekirwo akuĩrĩrie Jesũ. No nĩ harĩ athuri erire, na nĩkĩo twendaga gũkorwo na athuri kanitha-inĩ, no mahote gũkinya he Jesũ, matware mũndũ ũremetwo nĩ gũkinya. Rĩu rĩ, magĩgĩtwara mũthuri, magĩgĩthiĩ he Jesũ makĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ twatũmwo, na twatũmwo nĩgetha ũhonanie. Na andũ arĩa angĩ ũmenye mahonagio free, mokaga ona amwe mahutagia Jesũ ũguo, magaikia guoko makahutia kaona. No ũyũ tondũ nĩ mũnene, ndamenyaga ũrĩa o ũrĩa nenehete noguo mũndũ eciragia kwa Jesũ gũthiagwo kũnenehetwo. Rĩu nake eciragia kwa Jesũ no nginya gũtumanwo. Ndamenya atĩ mũndũ tũroka tũkamũhutia tũkahona,
turoka tukarugama mbere yake tukahona, ona itumu mucioka cikaruta nguo cikahona. Nowe tondu ni amenyerete unene, eciririe guthie Jesu no nene, nake Jesu akimwamukira no nene. Uri ohana niguo Jesu egukwamukira. We munene egukori munene, ona Jesu okiri ari munene akiuga thuri ugai, akiuga ningugithie na kamundu kanini goka kamuhutia na hakuri no wahutia na ni ahonia. Uguo niguo Jesu witu ahana. Nitukore tumwende muno tondu woka we munene na akiaga kunyita ta munene, woka we kamundu kanini akunyita ta kamundu kanini. Riu ri maandiko megukiuga ati nake munene ucio wa thigari ucio gitumana na muhari wa kano gakiuga atiriri verse 4, nao makinya kuri Jesu makimuthaitha. Koguo Jesu ndangetikirie kuhonia muitariani. Makimuthaitha hari handu na tondu thiko ici andu matiwe guthaithana, ndaga muthaitha momenya guthaithana. Mundu athaithana arugamite uguo tatarimbo, mundu ni ainamagirira, ndaguthaitha, ndakuhoya. Hari andu moe guthaithana na uguo muraigua micii itiganitwo, igatiganwo itu ithue andu a Ngai na igatiganwo nginya ya kurinu, ni andu mariganirwo ni guthaithana. Ni hari handu mundu akinyaga muthuri ukamuthaitha, hari handu akinyaga mutumia ugatiga guthie wira ukamuthaitha nginya thaa thita ukimuguthaguthagana ha. Ithe ndui haria twarutanirie, ithe ndui uria tuthiete. Riu andu guthaithana kai gutathirire, ona roho tungienda ukikanitha-ini riu ni kurendwo andu moe guthaithana. Ngai no arege gukata haha, no akorwo hari na thaithani marira Ngai mwathani andu moe guthaithana. Ona we ungithi kuhura kana gaku gaguthaithe ndugikahutia. Guthaithana kuhinguraga mirango mingi muno, na nikio wonaga andu amwe guku tauni-ini mateithikire tondu mamenyire guthaithana tene. We umite o hau ri mamenyire tene guthaithana. Oi he ndagika imwe we ukimwira githie kundu kungi ugethe kiria ukwendaga kugura ungine he ndagika imwe agathaithana. Na ikio monaga airitu aria thaithani mahikaga tene, ona aria marotagirwo acio githemba kiu. Aya angi magicoka kuroterwo ri aria mathaithanaga marotagirwo tene no horo gathira. Tarora tuire tutothe tui guthaithana kaga hari kaige tugatari muthuri na muthuri mwega wikindirite. Rekei turute guthaithana tondu andu aya mathi makimworagia atiriri, riu mundu na muitaria niri tuhothi atia kwira Jesu amwonaria mundu. Athuri mathaithanite ni kuga ni mamenyaga Jesu ndegwitikira tondu kumwira makamwira Jesu ari mundu ngiuka ari mundu no ri wa mera monania maria thitugwika atia magithaithana makimetuge makinya makimuthaitha. Nao makinya kuri Jesu makimuthaitha magwatirie muno, matiamuthaithire hanini, maragia akauga ugiakaria maikira no kai ukai ni aregire uri ona akwa ni muitariani ri ithu kuringana na ithu athuri ni turona ni agiriro ni kuhonio agigiuka. Bwana Yesu asifiwe. Riu ri riria maundu magiukire Jesu agithaithwo muno magwatiirie muno makimwira atiriri, hari umwe wokire akimwira Jesu ni turaguthaitha niki mundu uyu ni agirirwo gwikwo uguo niwe. No mothi niguo ngwenda mumenye hari handu mungikinyania na Jesu arege uhoro waku, no erirwo ni athaithani metagwo intercessor na githungu. Mundu uyu ni agirire gwikirwo uguo. Ndio kana ni uri andu mangikwariria Jesu angiregana nawe auge ndaroka wina tumundu tungicokanirira turiri mauge hiuka ukatu muteithie. Nikio riria twi muoyo reke ituthondeke ngwataniro, na riria twi muoyo reke tumenye hinya wa kigongona kia Ngai. Riu ri akigithaithanirwo korwo ndari na intercessors acio, korwo ndekete uguo kau kamwana ni mathiko mangiari kuo handu ha gutangatha kuhona mangiatangathiri mathiko. No riu tunie na thaithaniriri na ni ukwenda wimenyerere muno ndukahitanie na andu aria matumitwo kuri we maguthaithanirire. Tugene tuithitu tu twa wira ukoragwo natuo ni tutinda tukirira uiteithia bosi wakwa ndona agithua ni tuo tutumitwo tuthaithane nawe ugatutindika na kuguthie na kuwe mundu ithi gitonga gitiathaithanagirwo ni Lazaro na gitiamenyire, na Lazaro ari na ironda na gitonga gitiri
Rĩu eno uri wamenya no guthaithanagira guku muturire-ini uyu. Eno we kanitha teno ihinguragwo nigetha athaithani maingihe mathaithane Jesu etekere guthie kuria atathiaga. Ta wicirie horo ucio. Mundu wothe we mami muthaithani. Mami akua mundu ni ariraga muno. Tondu riu mundu uri urathaithanagira family ni athie. Na arikia guthi family no gutinuka ikahurunjukana. Tondu riu family ndina mundu urathaithana. Andu othe ni akifua. Andu othe ni akuga ni hitiirwo ni no njukire hererwo. No muthaithani athaithanago na hiteirio. Riu ri magigioka magithaithana na marathaithanira mundu mahiteirie tondu okite kuya bururi wao umite kwao. Makimori atiri mundu uyu ni agirirwo ni gwikwo guo niwe. Tondu number 1 ni endete ruriri rwitu. Hatire kindu kihinya guku thi ta kwenda andu. Tau ni njukire guku ni kwenda athuri aya. Ngurikagia service kuria ihenya itheri nginya andu makarigwo kaendera mbuka. Ni kwenda andu aya. Wendo ri niguo Ngai. Kugeithania ti Ngai na kwaraniria ti Ngai na kuhimbaniria. Wendo niguo Ngai. Na wendo ni utumaga Jesu athie kundu atagathie. Wendo no utume Jesu aingire kundu atakaingira. Wendo ni watumire guku gwakwo nyumba. Ona ndimioneire kunene tukuriga kanitha ina ku. Kurora ogwo to nyumba citihana kanitha ino ri. Tuona haria thakarire toga ria nyumba kuria kianda. Reke ndimwire ni twendanagia andu a Ngai. Mwathani agocwo. Ungienda mutumia waku agire muno umwende igana kwa igana. Wa atumia magiraga nginya ukarigwo iyo ni muraika ngoragwo nake kana ni mutumia. Ungithura mutumia mundu agikwira kwina ngoma kwira gacie mucie. Na niwe uthurire mutumia atuika kindu kiuru. Na muthuri nake no muthuri mwende ona hani ukumurora. Ukona kauthiuga kindu kega. Ni mundu to ni endetwo mucie. Na mundu urumirwo akiuma mucie. Wahamurora hani ukumuona. Muhari wa gatano tondu ni endete ruriri rwitu na ni atwakeire thunagogi. Aikiuga ni atwakeire hekaru. Tamenya mundu endete andu nginya kamakira hekaru atekumenya muthenya umwe gwake gutigekwo mathiko. Tuoi ni kiki haha. Kwambiriria kwi Rahabu uri uraka kanitha nginya inyu mukite guku kuthakaria kanitha kwa mwikire nguo njiru kungihana atia. Kahe guo mwe hariirie na mwekera nguo njeru na ndekera njeru kahe tutekurathimwo. Mwathani agocwo. Riu ri maandiko megukiuga ati mahikiwa ni atwakire kanitha na nikio ungiona biu ni mutiraiguana na Mwathani wa mwiro agathiu wa mwiro agacoka kanitha ire tari njake wakiurikie uthie wikirire gwaku ni wagia na thaithani. Na ngwenda kumwira ati maisha ma Rahabu uyu wi haha na family yake matigakorwo mari hana-ine ringi tondu nieikirira athuri maramuthaithanirira. Na history yothe ya kanitha ino nginya mwisho wayo ni karirikanago mutumia wetagwo Rahabu. Na Tabitha muona akiriukio ndariukire tondu ni muhoi ni urata athondekete na andu. Kuri andu mangikua turiukie torege ndarakua tondu nake nikite maundu maya. Riu ri ngwikuria atiriri we umuthi ungigia na gathina na Mwathani arege kuigua ri wina tumundu tungiguthaithanirira wina mundu uri wateithia kana no thimu mahuragira muthenya ungitia mbeca ciaku kutagireka maikare nacio. Mundu ni aheanaga tubeca ukamenya ndaigira kamuthaithaniri kaigwa wina thina kagwa woi na niguo ngwambairie mbeca nyingi kai ndumuiguire tha. Mwathani agocwo. Tariu ungikorwo wanahura mutumia waku ruhi ndangiguthaitha ni guthakia guthekagia utari kwenda ngiguthaithanirira na nini kwanja ngiguthoga ona ni ambiriria. Riu mundu ni ndakuona kwirigiciria na andu mangithaithana kungiuma ni komaga Mwathani ndarana ta ithuĩ no ukinya andu akwira na we mwenyewe nduhota kumuthaitha tondu uguthiira ku uthi gwake gugathia athuri makauga mundu ucio ni agiriire gwikira uguo aroria tondu ni ekite 1 2 3 na uguthaithanirwo ni andu aria a munanda waka kanitha uguthaithanirwo ni andu a kanitha kwa Jesu. Riu kava kwa kanitha tondu uyu akite kanitha handu hake indo iria ciakagwo ni thirikari ya Roma na maandiko mekuga atiriri akiuga ni endete ruriri rwitu na ni atwakeire thinagogi. Ni undu ucio Jesu agithie nao. Jesu akiuga ati ageka atia akite thinagogi
na niendete Ayahudi Muitaliani nituthii mokiriri othe makinyita njira mathiete ni kuri andu megukorwo ni Jesu kuma muthenya wa muthi ni undu gaciko ciao njega riu gagukira thiete na maria kwi mucii munene ucio wa thigari igana akitumira aratake ona muthigari ndokaga ucio agituma akiuga mwathani ndugoka gwakwa ai we munene muno we ungiuka gwakwa tuma na kiugo na rie kuhona na Jesu no kuuga ngire ndire ndona witikio toyo Israeli witikio wa mundu uyu waikarire ciiko ciake kuri andu mauga metikiti ukaigwa makigamba ta marari akigwa no ndangikuhe mai ma kunywa no ni kugamba ukamenya ucio witikio wa iguru ugacoka ungimwira woi ndukindeithie na macembe maya maku nie ndatigania na andu ukarigo cio aragamba yake yendago ikagamba wikite ciiko yokaga wega nginya Jesu niguo ndire ndona witikio toyo muhuru aliwa Bwana Yesu asifiwe noguo niguo mugwiko nyothe riu ri tondu turakenda kwamura kigongona ari tareke tuthome Esira tukirikia ndagika ciakwa cigithira ri guthoma Esira 6 Esira ni kirikaniro gia tene na ndirathoma 6 kwamberia mweri wa 16 hindi iyo kwari muthenya toyo wa muthi andu othe macemanĩtie ũguo tũcemanĩtie athĩnjĩri Ngai me haha maandĩko mekuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli na athĩnjĩri Ngai na Alawii na andũ arĩa angĩ matahĩtwo magĩkũngũĩra kwamũrwo kwa nyũmba ya Ngai marĩ na gĩkeno na nĩkĩo mũkũigua tũkĩrwo tũine nĩgetha tũkene tondũ rĩera rĩrĩa tũkũrehe gũkũ nĩrĩo rĩgũtũra nyũmba ĩno na twaihũra nigetha toguo twaihura nyumba ino ihuri andu ndikanakorwo tingiarite nuko guo kiria gitigarite ni gukena tiga tukiri na nyamu ici cia kanua mundu angikimenya kana ni arakena kana ni kurora ararora uru no ni twagirwo ni gukena muthenya wa kwamura kwa nyumba ya Ngai Bwana Yesu asifiwe kai mutoi mundu gwitikiria ri muoyo gweka nyumba ya Ngai gukoragwo kuri kiama ithe David ndari mwega kuri Harrison Ng'ang'a muthuri waragia na Ngai muthuri utandekeire thaburia kwi ciothe riria athigiriirie gwake eno erirwo ndugwaka tondu angiakire ngoro yake ningiingirie nyumba iyo na ngoro yake ni yakuragana ni oragite andu aingi ongiona twitikiritio gwaka nyumba ino ya Ngai Ngai ni atwitikirite na ndungata ya Ngai Johana ararekwo amihingure ni kuga igongona ria kurino ni rietikirika guku bati thiini wale tore Jesu leo twagire one gwika atia ithuĩ andũ a Ngai tũcemanĩtie haha tathikĩrĩriai mũhari wa 17 indo iria marutire nĩ ũndũ wa kwamũrwo kwa nyũmba ya Ngai ciarĩ ndegwa 100 nĩ waigua nyũmba ya Ngai ndĩamũragwo na ndĩigĩrĩrwo indo haha ati ciarĩ ndegwa cigana rĩu mwena cigana okay ndegwa ndaigua ciĩ mĩhuko ndegwa 100 kigongona no igikiragwo indo niki tondu ni kuri andu mathiaga kigongona-inĩ gĩa shaitani magatwara indo mathukie kigongona kĩa Ngai riu mangithie meragwo gitingihoteka ni kiraihu kumukira nikio kikirirwo ndegwa nyingi kigongona kĩngĩamũrwo na ngũkũ na irigo rimwe mundu athie kwa andu acio na ngũkũ igĩrĩ ithuĩ nĩ twathira nĩ tuomera haha kigongona-inĩ hinya wa kigongona ni indo iria ciigĩrĩrwo ho niki tũkũigĩrĩrwo muthi makinya maitũ nĩ makinya kweli nĩ kĩagĩra no niki tũkũigĩrĩra haha nigetha kigongona gĩkĩ gĩgĩe na hinya ati kwarũgamwo haha kwerwo nĩ twahoya bũrũri witũ tige gũthiĩ ũguo rathi no kũgarũrũka ũrĩ garũrũka to kigongona kĩna hinya no kigongona gĩkorwo kĩrutĩtwo o ciringi 10 wahota kwaria ũguo macaitani marĩa maragarũra bũrũri moke na gũkũ makũrie wĩũ ũraria wĩũ hinya wa kigongona aya andu amwe metikirite mwathani maumite kundu mohetwo muno na cioho nene na mekwenda kuohorerwo ha kigongona no ngonya ikona hinya na hinya wa kigongona ni thandaka ĩrĩa yaigĩrĩrwo ho nigetha twatangatha rĩtwa rĩa Jesu haha tondu twaheanire indo icio na rĩtwa rĩa mwathani kigongona kĩgĩe na hinya mũnene mũno nĩ mũririkanaga kigongona kĩa mwathani kĩrĩa kĩa Jerusalem kĩaigĩrĩrwo mĩgũnda ithe andũ matirutire mĩgũnda hĩndĩ ya atũmwo riria kwari na undu toyo wa kiungano kia andu a Ngai mundu arugamaga akauga ni ndaruta mugunda wakwa
Inya Barnaba na ndakire mundu ati mwega muno ndamenyete ndeto wega akiuga niki kirarutwo akirwo ni migunda akiuga nanie ni ndaruta wakwa na ni mwandike hau Anania nake agigerekania aigua ni migunda irarutwo ri akiuga nanie ri ni atakumenya magoro maya makinyire haha ri no mamurie akiona hinda tigote na andu ni marutire migunda akiuga nanie ri ni nguruta ni arutire arutire kanini ni mo mari mathiko ma mbere ma kanitha watumwo riu na ithu ni twakinya hindi iyo kigongona giki ni mugwikira hinya kana mutigugikira hinya wa kigongona ni indo iria cikurutwo riu hau ndakinyia ri ithe mutigwa mbere kiarutĩirwo ndegwa 100 ona citingĩiganĩra haha hothe tuma ndegwa 100 agicoka makiruta ndũrũme 200 na tũtũrũme 400 nikio kuigwa kigongona geki mundu arugamaga ho akauga Ngai auga aterere thĩinĩ wa thĩ na gũgekĩka tondu harĩa arugamĩte nĩ haita indo nĩ andũ a Ngai tũtũrũme 400 iria irutaga kũrohoreria Israeli othe na makiruta indo icio nao magĩtonya athĩnjĩri Ngai wĩra-inĩ kũringana na ikundi ciao na kĩarĩkia kwamũrwo athĩnjĩri makiamũrwo ona mũthĩ twarĩkia gwĩka ũguo haha twagĩrĩirwo nĩ twamũre mũthĩnjĩri ũmwe kana erĩ kũhingio to kĩgongona nĩ kĩagĩra magĩtonya na athĩnjĩri Ngai arĩa magĩtonyia athĩnjĩri Ngai wĩra-inĩ kũringana na ikundi ciao na Alawii kũringana na matuanĩra mao nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungatĩra Ngai kũu Jerusalem o ta ũrĩa kwandĩke mũthenya ũcio kĩamũrirwo kĩgongona atĩ kwaingĩririo athĩnjĩri Ngai mategũtarĩka matiandĩkĩtwo ithabu ũmũthĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ twamũra rekei gĩtwarĩrĩrie na reke kĩgongona gĩtetere andũ a Ngai nĩ mathĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ nĩ mamenyire ũhoro wa Ngai makĩmenya gwĩtĩkia Ngai makĩmenya kũhoya no matiamenyire kũruta magongona kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ kũruta magongona kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgakora mũndũ nĩ wa Ngai no ũkamũkora nĩ athire gwetha ũhoro kwa mũganga kamwĩra nduĩrĩriai na ndũgakiuge nĩ ndĩrarĩ gũkũ rĩu tũkwenda anabii mokĩrio gũkũ tũtuĩragĩrio nĩ anabii a Ngai nĩ ũndũ nĩ nyingĩrĩte kanitha wa Korino rĩrĩa ndarĩ kamwana kanini ka mĩaka 10 na kĩndũ ndaingĩrĩra kanitha wa Korino tondũ nĩ nderĩtwo kanitha wa Korino rĩ atĩ mainaga roho wa Ngai agoka akaria ndendaga kuona tondũ ndagagĩciragia hĩhĩ aragĩria gũkũ ũguo ndendaga kuona ũrĩa aragia tũgĩthiĩ ngĩra mwanake ũmwe ndwara kanitha ũrĩa wa Korino akĩnjĩra atĩrĩrĩ na ũngĩhĩtania nĩ megũkũrĩa ngĩmũũria atĩ tũrĩo akĩnjĩra tũkũrĩo na ndũngiuma kũu ngĩmwĩra tũtingĩrĩo akĩnjĩra nawe ũhakikisha ndũrĩ na mehia ngĩmwĩra niĩ ndirĩ nake akĩnjĩra ndarĩ tũkĩingĩra mũthuri ũrĩa warĩ haha na kanjũ ĩrĩa ndaihu rĩ na kĩremba kĩnene na nderu cigũkinya gũkũ rĩ agĩũkĩra ngĩmenya rĩu nĩ tũgarĩo agĩũka akĩhĩtũka kahora agĩũka kahora ndũgamĩte ũguo nyina-inĩ ndĩrarigwo atĩrĩ arathiĩ kũ agĩũka akĩngamata akĩnyita akĩhitha nguo-inĩ ciake akĩnjokia haha niĩ rĩu ndathikagĩrĩria ngwambĩrĩria kĩongo ngwambĩrĩria kũrĩo magũrũ ngwambĩrĩria kũrĩo kũ ngĩkira ki akĩra andũ a Ngai nĩ mwana gĩko kĩu ndeka nĩ mũnabii arĩ mũnabii mũnene nĩ oĩkaine nginya nĩ thirikari mũnabii wa Ngai akiuga nĩ wona gĩko kĩu ndeka kamũndũ gaka ndoya nĩko gakagarũra Ngai magakagarũra andũ a Ngai macokerere Ngai nĩguo augire niĩ agĩkiuga rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ ndeyũĩ ũmũthĩ no nĩ agatũmĩrwo nĩ Ngai mũno bũrũri ũyũ ageka akiuga maũndũ maingĩ no rĩrĩa ndekirie nĩgetha andũ makĩnyone kanitha ĩyo thibindi ĩrĩa ndaumire nayo ndacoka kũmenya mũthenya ũyũ ngĩtikũrĩo ndĩrarĩagwo nĩ ũhoro ndĩraheagwo na kuma hau ndenda Korino nginya mũtumia ũrĩa ũtũmĩte watũmire tũmenye gũkũ Julia Rusi nĩkĩo gĩatũmire thiĩ gwake tondũ nĩ wa kũrĩa gwitũ kwa Ngara kũrĩa Nyahururu na nĩkuo mami wao akoragwo rĩrĩa athamire agĩũka gũkũ Nairobi na tũkĩiguaga nyĩmbo ciake tũkauga ũcio nĩ wa gwitũ kwanja rwake rwambĩrĩria ruongagĩrĩrwo tondũ nĩ wa gwitũ mũndũ wa gwitũ nĩ aina
Riu rĩrĩa tuokire gũkũ Nairobi ndaugire no nginya menye gwake. Na mũthuri wĩtagwo Kamaru ũrĩa wahurũkire niwe wanjĩrire no ngĩtware kwa Julia Lucy ũngĩenda hwaĩ-inĩ ũmwe na mũrĩe sapa na ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩcoka rĩngĩ na ona rĩu no ndathiĩte rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ mũrwaru na nĩ ndĩracokeria ngatho andũ ta acio. Mwathani agocwo. Ta rĩu tagĩcokai kĩbeti kĩanyu na mũcoke mĩhuko yanyu tondũ indo nĩ tũkũigĩrĩra haha na tũtikwenda gũkũnja mbeca cio mũthĩ iria tũkũiga tondũ tũtikwenda kanitha ĩno ĩkũnjagwo mbeca. Tũkwenda kanitha-inĩ indo cirekagio ũguo. Na ũngĩkũnja mbeca no ĩrege gũcoka guoko-inĩ gwaku tondũ ũgĩthiĩ kũgũra ndũkũnjaga. Ũgĩthiĩ supermarket ũkũnjaraga yothe. Kaĩ kwa Ngai ũrakũnja nĩkĩ? Igĩrĩra tuge na ithuĩ twaruta ndegwa 100 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. No ndĩmũhoere rĩu kiugo kĩa Ngai twambĩrĩrie gwĩka ũguo. Reke hoye. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaheo nĩ ndungata ciaku ndagĩka nyinyi cia kwaria haha mũthenya wa kĩamũro gĩa kanitha ũyũ. Na kanitha ũyũ tondũ nĩ mwamũre tayarĩ Mwathani, rĩu nĩ tũrenda gwĩkĩra kĩgongona gĩkĩ hinya na indo iria tũhete na indo citũ Mwathani. Andũ aya othe kũrĩa maumĩte na kũnene na gũkuhĩ kwĩna kĩndũ mangĩenda kũigĩrĩra haha maugage atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa Nairobi kĩa headquarter nĩ kĩnjaragĩrĩria. Kĩgongona kĩu kuma rĩrĩa ndagĩcereire Ngai nĩ anyonakanĩire. Mauge atĩrĩrĩ nĩ ndacemanirie na Jesũ mũthenya ũcio ndarĩrĩirio nĩ andũ a kĩgongona kĩu kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Bwana Yesu asifiwe. Leo niĩ nĩ ngwambĩrĩria tondũ nĩ niĩ wa mbere haha na twĩna mũtumia wakwa ũyũ ũikarĩte haha thĩ. We nĩ haha kĩgongona ti hau. Hau nĩ handũ. Kĩgongona gĩkĩ ara hau. Na to nginya ware ona ndiramenya mũrara nĩkĩ gacuka kau. Kĩgongona gĩkĩ nĩ twarehe ciringi 100,000 nĩgetha kĩgĩe na hinya na gĩgetha kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũgeka ũndũ na hau na igongona ingĩ cia shaitani ahote kĩgongona kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Na arĩko mũkĩrĩ na ng'ombe mũrute na buroti toguo twaigua marutaga thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. No rĩu rĩ nĩ ngwenda tũgĩe na taratibu ya kũruta tũtigakĩtindĩkane haha. Tũkwambĩrĩra na ndungata cia Ngai iria ci haha na nĩ tũkũria ndungata cia Ngai kĩrĩa mwena kĩo mũtigakũnja mũige ũguo. Ningĩ nĩ ngũria mũtongoria witũ Bishop Johana akoragwo akĩrora ũrĩa andũ mararuta tondũ maandĩko maugĩte ciarutagwo magũrũ-inĩ mau matũmwo na rĩu athĩnjĩri Ngai na rĩu nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai. Rĩu koguo nake nĩ agũcũthĩrĩria ũrĩa cirarutwo. Nĩ ndoria ndungata cia Ngai iria ci haha othe ambai mũrute mwĩ haha mbere. Rekei tũmambĩrĩrie twatherithia kĩgongona kĩa Ngai na nĩtwagĩthondeka. Rũcokai kamũhuko urute indo icio ũnengere kĩgongona gĩkĩ nĩguo kĩrutĩrwo wĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩahũtha. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩega. Rĩu twarĩkia ũguo inyuĩ mwĩ haha hakuhĩ nĩ inyuĩ tũgũcoka. Twarĩkia inyuĩ haha mwĩ haha hakuhĩ tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa. Karibu ũkai. Igĩrĩrai o harĩa. Igĩrĩrai harĩa ndaigĩrĩra indo ciakwa. Hau ũguo. Nĩ wega. Na twauga citigũkũnjwo. Kĩruta gaku na ndũgakũnje. Wakorwo na 50 nĩ wega tũkamenya nĩgetha tũgakũiga moko-inĩ ma Ngai. Twakũhoera tondũ nĩ wonire thĩna mũno. Wakorwo na ciringi 20 nĩcio ũkũigĩrĩra nĩgetha twĩre Ngai rora. Twambĩrĩria na ndungata cia Ngai. Mũtikamakare kamũrango gũcekeha nĩguo gakũingĩra harĩa hatheru hacekehaga nĩgetha haingĩre mũndũ ũcio wĩ gũkũ Sami. Bwana Yesu asifiwe. Ndakera rĩu kuona.
na tukiruta mukamenyaga andu aria moka nimekurora kiria tukurutite to ukimutara mutigake githe ndungata cina thina u turute na mutikamake to tutiraina rwimbo ni igongona turaruta haha ino ti sadaka turaruta ni igongona na igongona riendaga gukiritwo ni waiguire Ngai aguire nyumba giakwa gutikagambio mahiga ndakarakare athie riu hari handu hakinyaga kero riu urore uri andu aku mareka umaririkane mundu urenda kuruta sadaka na namba ri ni tukumuhe orori mutikathethuke tukumuhe namba andu aya mwi haha hakuhiri mukuhiriria haha muri na inyuiri haha inyuĩ mwi haha uguo haha kuona urutite kuhana tani gabuka nigukuhe mundu uria urira gari ya insurance weni no gutuka ya bila makoro ya ita mama ya nakadi haleluya na tondu ni mwatheka mbeca ici twacihoera Ngai amurathime mugie na mbeca nyingi nigetha uhonokio tige gucambicurwo tugietha mbeca uhoro wa Ngai utige kurario tugietha indo na mutigakuje ndirona amwe no mamenyerete gukuja ndugakuje ukaige ke gatamburuku uguo niguo gwikagwo cia kigongona cigagwo uguo gakaigwo ge gatamburuku andu othe makonaga uria tureka na mutigokere inyuothe hamwe kahora kahora tuheane Ngai ona igongona riri ritu turaruta kigongona giki giake kigie na hinya kigongona giki gitikana ingirirwo gitikana thenio gitikana thahio na kigongona giki gutiri hindi gukatuika gutiri thitima kana gutiri ni undu wa mbeca na kigongona giki andu marikoragwo maihurite o twaihura umuthi na itwakana ni andu aituro othe aria moka ndona maihurite guothe kuria nja makirora niki kuma na wacio nio megutuika kurinwa guku tariu hari kiundu maraigua kiu turaigua roho cio wa Ngai ri marawaigua nginya kuria bara na nimekwenda kuigua kana sande wenge niguo gwakorwo makora niguo andu acio ni akurinwa ituguku na hatire na nganja ni wega Ngai amurathime nitoine tumutwarire na ihenya ona tutina mwira njongorofe ya guku na ni mukirwo ni master of ceremony njongorofe ya guku no tumutwarire na ihenya tondu na ni ndathie kuria ruongo gukihunjiria andu acio githomo kia muthenya thank you
na ona ni no ndakiyumiriirie ngiamura mukurinu umwe witagwo Reverend Ann na ndio hali ali ndeyumiriirie tungikasana ndugatewa ya Ngai ngimitereria maguta ndio kana kire hakuhe agitwera guko tuone Reverend Ann ni wega aya ni wega tuga andu magiukaga nie na njoe guthie kwanyu uguo muratembea mutingigiria mahoya makinya ni nguhoera indo ici cianyu ndicitherithie nigetha munjohorithie na nie ngithie na hau haitu matigakirigwo kuri athire ni ndakena muno wina namba ye mahe abo mahe namba kuri andu mararigwo ni atia megwika. Thank you. Adwala mekwendaga M-Pesa number 0722 46 51 74 0722 46 51 74 ekuruta ritwa James Duo. Reka tuona ka kuri mundu tanamenyita oya guoko na iguru wakondo na nyita na mbeo ne manyita andu acio ka hari mundu tananyita chokera rigi hari mundu 0722 46 51 74 wekira besha ikuruta ritwa James Duo. Thank you. Reka inde mwire ora Gideon yekire na no kumwira ndikwenda ati kuhumburia kiugo. Gideon riria muraika okire kumwira ati niwe ugutuika njamba ria nene ri niki ahothire akihe muraika ucio muraika akihutia na mutigi gia kana thiti mugate ithe ndarutire mugate na thufu muraika akihutia na mukwanju cigia kana mwaki muraika agithie muthenya uyu Gideon mahurwo gwatuika ati ni mathiukirio ni thuri niki kionekire giikio kambe ya thu gikimeharagania ni mugate kati mugate ni mwana sadaka no maiga haha niyo iguikio kambe ya thu iharagania maundu maria mothe mukoretwo namo riria mugate ucio wagwire Gideon yaiguire makira na kiroto ndirarotire atiriri mugate ukite ukaingira kambe no ukaharagania na mugate ucio ni uria Gideon arutire ugicinwo ni muraika ogituika igongona ria jino ria thiguru kumbe tugicia ati ni worire kumbe uguka kiroto-ini kia mundu wa kambiri engi makiroto ogiuka mugate ukigwa kambi-ini ukiharagania yothe riria uraruta sadaka ni mugate ucio uraruta wewe niguo kumutetera na sadaka itu ni mathina maitu na amani riria arutire sadaka teno mago make mathire hau nikio kamwana kera kundu karia tutikamwitie sadaka tutikagia magu na koga gaetia gakigia maya ni malaria mandu maya ni kwaga micii mega ya andu maya ni mathina mandu twaruta haha na nitukumahoera thiini wa ritwa ria Jesu andu aya matikerira niki giatumire moke kigongona ni kia Ngai muthenya wa mothe. Bwana asifiwe. Na tondu thaathita ni yakinya na andu ndirona ni ngi nginya kuria nja ni marabangire raini ni marenda gukari ndugata cia Ngai reka iturugame tuhoere sadaka ino inyuĩ mutikarugame inyuĩ ikarai thi ni ndugata cia Ngai tukurugama. Ngai ni tuoka mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndatherithia indo ici ciothe ciekirwo kigongona-inĩ giaku indo icio mwathani ri niguo mugate wa Gideon mugate uyu ri ni ugucoka maroti utuku ukiingira kambe-ini ya kiria giothe kumagiaga na uharaganie ni ndamarathimira thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndatherithia kigongona giki kuma muthenya wa umuthi twike kigongona gia kurutwo ngari gia kurutwo ng'ombe gia kurutwo nyumba gia kurutwo indo nene kigongona gituike nikio gigutuma bũrũri wa Kenya wĩinaine tondu gikugia na hinya wa kũinaina nginya gaturika bũrũri uyu
nĩ ndahoya kĩrathimo kĩu Mwathani ona ngiuma nyũmba ĩno ndauma ndamĩtiga ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ndahoya. Amen. Ngai amũrathime mũno. Thiĩi na mbere na kwĩrutĩra. Thank you. Bishop akiumaria Archbishop tafadhali ithuĩ angĩ no tũrũgame nĩgetha tũinage rwĩmbo. Nyũmba njega ĩrĩ thĩinĩ wa ndũno ndĩarĩ njega o mbere nĩyo ngoro wekenagĩra mũno arĩa honganagĩra andũ a Ngai ũkai tũthiĩ tũmũhane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa na nĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ nĩo ndatwarĩirio mũrigo thĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ nĩo andũmire nyone muoyo thĩinĩ wa Jesũ Kristo Ngai tũthiĩ tũmũhane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkena mũno nĩ ũngano wa andũ ĩmena mĩtano mĩingĩ ya andũ na Saitani ũrĩa wagũtwara wega na ũrĩa wagũtwarania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũhane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkena mũno mĩtano mĩingĩ ya andũ na Saitani na ũrĩa wagũtwara wega na ũrĩa wagũtwarania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũhane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkena mũno nĩ ũngano andũ a Ngai Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo ina nĩathĩnirio akĩũragwo andũ aniĩ nawe Yeah.
Bina,
gũtũrĩkia rũgendo Nake Judasi ageria gwaka Thabina yake na mbeca Akĩria kĩonĩ guoyo Aithuĩ Mwathani nĩ twagũthaitha Thabina itũ nĩ wende nawe twakĩra Mũrungu nĩguo tũrĩkie rũgendo Nani ageria gwaka Thabina yake na mbeca Akĩria kĩonĩ guoyo Ũndũ wa kwendia roti Mwathani nĩ twagũthaitha Thabina itũ nĩ wende nawe twakĩra Mũrungu nĩguo tũrĩkie rũgendo Nacio thabina iria tũrĩ nacio Nĩitanyetaga mũkando Mawaganu ma mĩthemba Gũkinya thabina ikainaina Mwathani nĩ twagũthaitha Thabina itũ nĩ wende twakĩra Mũrungu nĩguo tũrĩkie rũgendo Nacio thabina iria tũrĩ nacio Nĩitanyetaga mũkando Mawaganu ma mĩthemba Gũkinya thabina ikainaina Na ithuĩ Mwathani nĩ twagũthaitha Thabina itũ nĩ wende twakĩra Mũrungu nĩguo tũrĩkie rũgendo Igual
kore makome ikore ine akora jagayo kuwe akirana ae origi seirio ale arani na akira obadeke akae yugae ka yebe daroira manareina ira na koma oetige Amen. Bwana asifiwe. Eko mundu wetagwo Sami Samueli. We hau. Basi. Mwathani arogocwo. Ithe wa iri murugama. Mwathani arogocwo. Kuireria o haha. Muthuri no tugwetekeria mugeithie. Mwaririe kiugo kia Ngai na njira nguhi. Anengere mundu wetagwo Sami Samueli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamjambo nyote. Niko na furaha asubuhi ya leo kwa sababu Mungu ametupa kibali kuwa hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Philip Kamau, nahubiri Loitoktok. Nimetoka huko na Jumapili wakati tulikuwa na waaga kwa heri ya kwamba tutakuwa hapa kwa ajili ya sherehe ya leo. Walitutuma na salamu, mpokea hizo salamu. Sina mengi ya kuambia isipokuwa ni kuambia tunawapenda watu wa kanisa hili na ndiposa tuko hapa. Sina mengi ya kusema sababu niko na Bishop hapa na siwezi kuongea mengi tukiwa na yeye. Karibu Bishop ili uweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu wa neno moja. Joseph sijui iko wapi? Bishop basi ndiaweza kumkaribisha Sami Samuel na Bwana ambariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya furaha. Ni kwa sababu hakika tunaona vile Mungu ametenda. Hakika tunaona makuu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa sababu ya viongozi wetu, maaskofu wetu, mapastors, madeacons, na wazee wa kanisa na wamama wa kanisa na umati wote kwa jumla. Ninasema pia na mimi ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana sana. Ni kwa sababu ninaona makuu yake. Na kuna neno ambalo linasema ya kwamba wale wote wanaomtumaini Bwana wataendelea kuona mambo yake na makuu yake ambayo anawafanya watu wake. Haleluya. Haya yote ni makuu ya Bwana, ni kwa sababu ya upendo ambaye yeye anawapenda sana. Hakika watu wa kanisa hii la hapa JPC. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kulikuwa na miji mingine, lakini Bwana akaonelea ni vyema atende hili jambo mahali hapa. Kuna neno moja tu ningependa kulisema na nitaomba tu nitalisoma
ili nimkaribishe ambaye atatupa neno. Ni katika kitabu maundu ma matuko ma tene, maundu ma matuko ma tene wa keri mugwanja guthoma tumihari twiri twi hau, na nigwiciria ithuothe nitukurathimwo. Ciugo ici nĩ ciugo njega na nĩ ndĩraigua ci thĩinĩ ikĩnjarĩria nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ, mahinda marĩa ndĩrakorwo ngĩkĩrorera, tondũ nĩ ndĩrakena nĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ maũndũ ma matukũ ma tene nĩ mũgwanja, kamũhari nĩ 15 na 16, tũmĩhari tũu twĩrĩ nĩtuo ngwenda gũthoma. Ketwanjia. Gwata rĩu maitho makwa nĩmekũracũrio, ona mo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagwo handũ haha. Nĩgũkorwo rĩu nĩthurĩte nyũmba ĩno nyamũra nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩtũũre kuo tene na tene. Ona mo maitho makwa na ngoro yakwa ĩgũtũũra kuo hingo ciothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ciugo icio nĩ ikũngenagia mahinda marĩa nguonaga nyũmba ĩno, na ngona mawĩko na magegania manene ma Ngai, nĩ tondũ ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Na nĩ ngũkenaga na ndaririkana ciugo ici, ndamenya atĩ ti itherũ Ngai ndangĩgĩa na ihinda rĩa gwĩka ũguo ekĩte tũrona na maitho, na acoke atĩ nĩ egũtuĩka nĩ egũtiganĩria wĩra ũyũ. No kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩratwĩra atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũracũrĩria maitho make nyũmba ĩno, na nĩ egũkorwo akĩgĩa na ihinda rĩa gũthiaga agĩtegagĩra matũ andũ ake arĩa marĩhoyaga handũ haha, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũũre ho tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ndanjagia wĩra agacoka akaũtiganĩria, no nĩ ndĩramenya atĩ nĩ gũkuoneka maũndũ mangĩ manene. O ta ũrĩa kiugo gĩtwĩraga atĩ kanitha wa kũrigania nĩ ũkagĩa na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria. O ũguo noguo Ngai egũthiĩ agĩkaga maũndũ manene, na rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtũũra haha, na nĩ rĩgũthiĩ na mbere gũthiĩ rĩkĩonekaga, na maũndũ manene nĩ megũthiĩ magĩkĩkaga. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ, maitho make na ngoro yake nĩ igũtũũra handũ haha hingo ciothe. Bwana asifiwe. Koguo maitho make nĩ marĩroraga andũ arĩa othe marĩũkaga haha, nayo ngoro yake nĩ ĩrĩmaiguagĩra tha, na ũrĩa wothe marĩhoyaga matũ make nĩ marĩiguaga. Na tondũ ngwĩrĩtwo ngaribishe mũtungatĩri witũ Bwana Sami Samueli, karibu sana. Hallelujah. Yes, welcome. Mwathani Jesu arogocwo. I speak like you know, praise the name of Jesus. Hallelujah. Gwenda tũkĩre na igũrũ. Tũine rwĩmbo rũrĩa rwagwo atĩ he nyũmba njega ĩ thĩinĩ wa andũ. Na ndiramenya ithe wa Joshua harĩa arĩ. He nyũmba njega ĩ thĩinĩ wa andũ. Ona icio na nĩ nyingĩ. Ĩno ndĩ arĩ njega o mbere yakwa ĩkenagĩra mũno, arĩa onganagĩra andũ anga ũkũganda nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa andĩkena mũno, andũ anga twarĩirio mũrigo ewathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ nĩo atũthire nyone muoyo thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Tũmũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake akanĩkena mũno, andũ anga ajũkĩre niĩ na andũ akwa
Mwathani Jesu arogocwo. Gwenda okwaria kaundu kanini muno njikare thi tondu mutungatiri aki Bishop Harrison atuhunjirie uhoro mwega no horo wina hinya wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Bishop Juru na ihenya muno tengera haha nigetha ututhomere ibuku ria akori amini Chronicles mabodo mamatuko matende wa keri mugwanja muraini wa mbere please. Tuthome na riri Sulaimani arikia kuhoya ri mwaki ugiikuruka umite iguru ugicina ihaki ria njino biu ona magongona maria mangi naguo riri wa Jehova ukiyura nyumba iyo na wathĩnjĩri Ngai makiremwo ni gutonya nyumba ya Jehova ni gukorwo riri wa Jehova ni waiyurire nyumba iyo ya Jehova nacio ciana cia Israeli ciothe ikirorera mwaki ucio ugiikuruka ona riri ucio wa Jehova we iguru ria nyumba iyo no magikinamirira magiturumithia mothio thi hau haritwo mahiga makihoya Jehova na makimugatha makiugaga atiri ni undu ni mwega ni gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Hindi iyo muthamaki ona andu othe makirutira igongona mbere ya Jehova nake Sulaimani ucio muthamaki agikirutira igongona ria ndegwa 22,000 ona ndurume 120,000 naguo niguo muthamaki ona andu othe maruguriirie Ngai nyumba iyo makimwamurira. Mwathani Jesu arogocwo. Hurira mwathani waku ruhi rwega. Mutumia wakwa nyina wa Njeri ukira wiki andu guo. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Ngũrani ya nyũmba ĩno ya Ngai na nyũmba ĩrĩa tũikaraga nĩ hinya ũrĩa ũikũrũkaga hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yahingũrwo. Ngai ameni. Nyũmba yahingũrwo ya Ngai he hinya ũikũrũkaga ũkauma igũrũ. Nyũmba ĩyo ĩkagĩa ngũrani na gwaku mũciĩ. Bwana Yesu asifiwe. No ũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kiumia gĩakinya tukategera nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ tondũ nyũmba ya Ngai ĩna hinya mũingĩ gũkĩra gwaku mũciĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. He nyũmba igĩrĩ, nyũmba ĩyo twaria ũhoro wayo ĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Nĩ hauga atĩrĩrĩ, he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega o mbere. Mwana Jesu arogocwo. Ĩno no nyũmba Bishop tutingiretikirire gwitikira guthoma ona andu ngitwitikiria utokite waririe Ngai toria matuku-ini matene kwaririo. Haleluya. Nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ningwenda kwariria andu aria meguku ndikwire atiriri, geria muthenya wa kiumia kana ogerie gatagata-ini ka wiki ino uke uingire uhoe wona nigukugia na ngurani na riria nyumba ino itarahingũrĩtwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hindi ya nyumba yahingũrirwo maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, waikũrũkire mwaki umĩte kĩ? Mũtikwaria. Waikũrũkire mwaki umĩte kĩ? Igũrũ aini a inanda tondũ matukũ-inĩ macio matana maikara harĩa mũrango-inĩ. Thoma wega mageririe kũhũra inanda cigĩka atĩa? Cigĩka atĩa? Ciaremire nĩkĩ? Pastor ciaremire nĩkĩ? Ndũranyita. Ndogo yaikũrũkĩte riri wa Ngai ũgaikũrũka ũkahumbĩra nginya harĩa piano ĩhinyagwo nakĩ? Bwana asifiwe. Mageria kũhũra magĩka atĩa? Makĩremwo kwaingĩrirwo gũtakũinwo tondũ nginya ciara itingĩhota kũhutia kĩ? Mũtiraria. Itingĩhota kũhutia kĩ? Haleluya.
na gwaku muciĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikio bishop ndungĩhingũria nyũmba ĩyo tũtarĩ ho ithuothe. Ũtwĩtĩte ithuothe nĩgetha tũke tuone nyũmba ya Ngai, ĩtĩrio hinya wa Ngai, ĩtĩrio mwaki. Haleluya. Na ĩtĩrio riri wa Ngai. Bwana asifiwe. Ndigũtinda ngĩthoma no nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na ngoro thũku thutha ũcio, nyũmba ĩyo nĩyo yathondekire ngoro ciao. Bwana asifiwe. Moka thutha ũcio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ngoro ciao igathondekwo nĩ nyũmba tondũ ĩna kĩ? Ĩna riri wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Andũ arĩa mathiomaga rĩu nĩũgũtuĩria, ũrĩingagĩra mũrango harĩa wanyitie kwaria na thiomi. Arĩa makũrinaga ndũkũbatara kũhihĩrwo. Haleluya. Ũrĩingagĩra harĩa ũkũrinĩte ugĩte hi. Haleluya. Tondũ nyũmba ĩno nĩyagĩa na ngũrani na rĩrĩa ĩtarahingũrĩtwo. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya hinya wa Ngai waingĩhire mũno, ũkĩhũra nyũmba ĩyo mũno thĩinĩ. Amen. Andũ othe makĩgega, makĩanjia gũturia maru, makĩanjia kũinamĩrĩra Ngai, makĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ tuona ũrĩa weka. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Rahab, Ngai arokũrathima. Wega ũcio wa Ngai angĩkorwo nĩ gũtũkinyĩrĩra rĩ, ũreciria we ũgũgũkinyĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa? Hũrĩa mwarĩ wa ithe tũrũĩ rwega. Okorwo kũrĩ andũ marutĩtwo kũhe nyũmba ya Ngai gĩtĩo, nĩ akũri? Nĩ akĩ? Nĩ akũri no. Niĩ ngĩkũra ndakorire twakinya kanitha-inĩ harĩa nja, ndonaga maitũ anja gũthiĩ atĩa. Nginya ngĩmũria, ĩtanjĩra nĩkĩ gĩkĩ twakinya nyũmba-inĩ ya Ngai harĩa nja ũhetaga nguo kanjia gũthiĩ ũũ? Akĩnjĩra handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũtikwaria Haleluya. Mwana Yesu arogocwo. Andũ a marika maitũ to mũtirakoreire kĩu ndagweta. Haleluya. Nĩngwenda kũmwĩra ĩno nĩ nyũmba theru. Rĩu ona ihenya rĩa rĩhanyũka gũkũ thĩinĩ rĩtingĩhanyũkwo. No nginya ũcemaceme tondũ nĩ njĩku atĩa. Haha rĩ he kĩgongona. Mwathani Yesu arogocwo. Na nĩkĩo kĩratũma muone mũtingĩũka haha inyuothe. Mũndũ ũtekĩtwo atĩ ndangĩka atĩa? Ndangĩũka na haha tondũ haha hena kĩgongona. Mwaki wa haha nĩ mũingĩ gũkĩra wa nakũu. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na nĩkĩo wonaga mũthĩnjĩri Ngai, ũngĩthoma Bibilia, thoma Bibilia wega, handĩkĩtwo atĩrĩ, nake mũthĩnjĩri Ngai akĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩakarũgama kĩgongona-inĩ ti kũrĩa, arũgame haha. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrehwo, nakĩo kĩandũ mũthĩnjĩri Ngai arũngie o hau kĩgongona-inĩ akĩinainie, akĩeregia ciugo cia gũtũma mũndũ ũcio arathimwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ĩno ti nyũmba ya kawaida. Okorwo ũrona nyũmba ĩno na maitho o ma mwĩrĩ, menya wĩna thĩna. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Riri wa Ngai nĩ waikũrũka. Hinya wa Ngai nĩ waikũrũka. Mwaki wa Ngai nĩ waikũrũka. Ĩno nĩ nyũmba ya magegania. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na nĩ ngwĩtĩkia bishop tondũ nĩ ngũĩ na nĩ ngũtĩĩte mwena provost waku, nĩ mũgũtwĩtĩkĩria ithuothe tũgokaga nyũmba-inĩ ĩno. Haleluya. Ithuothe tũgokaga nyũmba-inĩ ĩno, kana umĩte kũ ũgĩkinya barabara ũigua nĩ ũgakũrara na kũngĩhoteka kama James nĩ ndĩramuona haha. Bwana asifiwe. Nyũmba ĩno nĩ hingũragwo throughout. Tau kũrĩa hunjagia kanitha witũ ũkoragwo ũhingũrĩtwo kuma Jumatatũ nginya Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ kũhĩtũka na nĩakwenda kũingĩra hoe akaingĩra geka atĩa? Ndũngĩkĩhingũra nyũmba ũcoke ũhinge ũtuĩke ũrĩhingũraga mũthenya wa kiumia. Hapana. Bwana asifiwe. Tũtingĩinganĩra ithuothe mũthenya wa kiumia. Nĩ hingũrwo nĩgetha mũndũ wa kũmĩikaria. Nĩ ũhoro ũcio nĩ mũoyo mũno. Nĩgetha mũndũ o wothe ũkwenda gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kũhoya ona kana kwarĩria Ngai. Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩratũma mũhana ta mũtararirikana? Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgoka ateng'eretio nĩkĩ? Gĩkũri nĩ mũoyo mũno. Ateng'eretio nĩkĩ? Nĩ thũ. Thoma wega. Orĩre nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio ndagakinyĩrwo nĩ thũ rĩngĩ. Haleluya. Ũguo wateng'erio nĩ thũ tiga kũũrĩra gwaku. Ũka haha. Bwana asifiwe. Kwarĩ matũũra matano ma kũũrĩrwo. Nĩ mamaririkana? Matano ma gwĩka atĩa? Ma kũũrĩrwo. Matũũra macio matano tũtikũmathoma tondũ hatirĩ hinda, no ĩtĩkia mũndũ ateng'eretio nĩ thũ orĩra nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai
Ngai witũ nĩ okaga. Ngai arogocwo. Ingĩkĩria hau no hĩtie ndagĩka ciakwa ciuma 10 na ndahũthĩra 8. Hũrĩra irũĩ rwega. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩtĩkĩria. Tondũ ũrĩa twĩna andũ aingĩ waheo ihinda inyinyi ũgetĩkĩra oguo ihinda rĩu rĩhana. Arogocwo Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩtĩkĩria na wa General Secretary nĩgetha atũthomere rũgano rwa kanitha ũyũ. Twĩna andũ aingĩ marĩ thutha witũ nĩ mũno na atumia arĩa matirĩ mararia. Koguo waheo ihinda ũgetĩkĩra kũrĩhũthĩra o ũrĩa rĩrĩ. Eko. Angĩaga tũtirĩ na gũte wakati. Uko wapi? Ningeheana. Basi. Tũthone rũgano rwa kanitha. Mwathani agocwo. Na ngwĩciria kwĩna copies ciĩkuo. Mũndũ ũgwĩtwo Sami nĩ wega iheanwo. Nĩ kũbangwo ũrĩa copies icio ikũheanwo. No gwa kahinda kau no ndĩmũthomagĩre rũgano rũrĩa ngĩ naruo. Bas, rũgano rwa kanitha wa JPC. Kĩambĩrĩria. Tũtirĩ na copies nyingĩ. No tũhũthĩre iria twĩ nacio. Acio angĩ nĩ ngũmathomera. Kanitha wa JPC wambĩrĩirie Kanũkũ Isiri mwaka wa 2000. Kanũkũ arĩa moĩ Kanũkũ nĩ harĩa mũrĩmo ũrĩa. Hau nĩho kanitha wambĩrĩirie. Kũrĩa andũ a Ngai maheirwo handũ ha gũthomera ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Na ũndũ wa gĩtĩo kĩa Philip Mwaura na mũtumia wake Julia Lucy arĩa marĩkĩtie kũhurũka. Gwĩciria hau andũ nĩ manyita wega. Andũ acio matũtigĩte nĩo matwarĩrĩirie harĩ mũthuri ũcio nĩ ũndũ arĩa makoretwo mamenyanĩte nake. Na tũkĩheo kahinda ga gũthomera ka mwaka ũmwe. Mwaka-inĩ ũcio mũtongoria wa kanitha Bishop Petro Mwangi Karanja atongoririe kanitha nginya gũkũ Bahati mwaka wa 2001. Na ũndũ wa gĩtĩo kĩa Maitũra Keri. Gwĩciria andũ nĩ mararirikana mũtumia ũcio oĩkaine na rĩtwa Mathĩ nake nĩ arĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Gwĩciria andũ acio nĩ mangĩendire mũno kuona gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ atĩ nĩ matũtemeire njĩra. Hamwe na andũ angĩ nĩ maririe na mũndũ ũgwĩtwo Kansora. Gwĩciria thikũ ici nĩwe ũkoragwo arĩ speaker kũrĩa wa Assembly ya Nairobi. Ũrĩa warĩ Kansora wa Bahati hĩndĩ ĩyo nĩgetha andũ a Ngai mone handũ ha gũthomera na nĩho haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karani wa kanitha hĩndĩ warĩ Peter Mwangi wa Njohi, andũ mamũĩ ndugu yetu. O hamwe na kĩama gĩa kanitha nĩ mahotire gũtindĩka maũndũ o nginya tũkĩgĩa na handũ haha ha gwaka kanitha. Ũtongoria. Bishop Petro Mwangi Karanja nĩ atigire wĩra wa ũtongoria arĩ bishop ona chairman wa kanitha na ũndũ wa kũritaya mwaka-inĩ wa 2010. Ũguo Petro Mwangi atungatire kanitha ũyũ mĩaka 10. Mwaka oro ũcio nake Johana Wili Kibe akĩamũrwo atuĩke mũtongoria wa kanitha ta bishop. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩwe mũtongoria wa kanitha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwaka-inĩ oro ũcio kĩama gĩa kanitha gĩkĩamũra John Ndung'u atuĩke chairman wa kanitha ũrĩa aratungatĩra kanitha ta chairman nginya ũmũthĩ. Gwĩciria hau andũ nĩ manyita Petro Mwangi wa Karanja arĩ bishop na no arĩ chairman, no rĩrĩa aritaire nĩ kuonekire bishop ahũthahũthĩrio wĩra akorwo agĩtongoria andũ ta bishop na gũcoke gũthurwo chairman wa kanitha ũrĩa ũkĩrĩkĩrũmbũyanagia na maũndũ. Karani Peter wa Njohi nĩ atigire wĩra ta karani wa kanitha mwaka wa 2010 nĩgetha gatungatĩre kanitha wa branch ĩrĩa itũ ya kũrĩa Nashu Dasha. Ũguo nake Peter wa Njohi atungatire kanitha ũyũ mĩaka 10.
nake munini wake niwe Stephen Ngige ni amũrirwo ta karani wa kanitha o mwaka ũcio 2010 nginya hĩndĩ ĩrĩa ahurukirio nĩ Mwathani 2014. Ũguo Stephen Ngige atungatire kanitha ũyũ mĩaka ĩna. Ũguo acio erĩ Peter Mwangi wa Njohi na mũndũ gwĩtwo Stephen Ngige nĩ marĩkĩtie kũhurukio nĩ Mwathani. Tũinaga theru marĩkia wĩra, watho ugĩte, na nĩ watho ugĩte nĩ mambate igũrũ. Ũcio ngwĩciria kũringana bas nĩ mahurukio nĩ Mwathani na kũringana na wĩra ũrĩa makĩrutĩte. Kuma 2014 Samuel Karanja nĩ amũrirwo nĩ kĩama kĩa Bishop atuĩke karani wa kanitha na nĩwe karani nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhunjio na nĩwe ũrakĩaria no ũrũgamĩte haha nĩwe bas no mũgĩtare mĩaka ĩyo na nginyagia rĩu na no tũrathi na mbere. Kanitha ũyũ wa Jesus Priesthood Church wĩna honge kana branches 22 na nĩcio kũrĩa nĩ tũrĩ na branch kũrĩa Kaganda, nĩ tũrĩ na branch kũrĩa Kaĩro, ona Kangarĩ, ona Karugia na kũndũ gwĩtagwo Kabas na Kĩrĩa-inĩ kĩa Mariga, Magũgũni, Juja na Shudasha ĩyo yatungatagwo nĩ wa Njohi, ona Mombatha na kũndũ gwĩtagwo Chamata na kũndũ gwĩtagwo Munyaka, ona Nyeri town nĩ tũrĩ na branch kũu, ona Kangarĩ town na nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ, ona Kamae na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kanũa, Mũgambi akĩrĩ haha, Maĩ Mahiũ, Kamunyaka, Mĩricũ, ona nginya kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki. Ũguo kanitha ũcio na inyuĩ nĩ mwakĩona atĩ bas nĩ kanitha ũgĩthiĩte na mbere na wĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kĩoneki gĩkĩ gĩa kanitha gĩa gwaka kanitha ũyũ tũrahingũra ũmũthĩ kĩambĩrĩirio nĩ Bishop Willy ũrĩa twĩ nake na ũndũ wa kũruta indo ciake. Indo cia gwaka nyũmba ĩno cia mbere ciarutirwo nĩ Bishop ũyũ twĩ nake na ciĩ nyingĩ kana ciĩ nyingĩ. Thank you. Thank you. Mundu ũrĩa ũngĩ ngwĩta family ya Mwaũra ĩ gũkũ. Hana Wambui wa Mwaũra ĩ gũkũ kana Kameme kana mũtumia wa Kameme. Come forward. Njoroge Mwaũra kana mũtumia wake kana mũirĩtu wake wĩtagwo Hana Wambui. Thank you. Karibu sana. Andũ aya kwambĩrĩria chain ya nyororo ya nyina wa Mungai, nyina wa Wambui na family ya Mwaũra. Andũ aya nĩ amwe arĩa manyitĩrĩire kanitha ũyũ na njĩra nene tondũ nĩ mũĩ harĩa nja nĩ mũrona hama na nĩ nyandĩke na rĩtwa nene. It was donated by Mwaũra's family. Ĩtiwega andũ acio mamũgeithie. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Ngeithie iyo. Mwathani Jesu arogocwo. Ni njĩtagwo Sara. Nĩ mũtumia wa Njoroge. Na
twĩ haha na bamĩrĩ ya Mwaũra nĩ wega ona mamugeithie. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Rebeka Wanjirũ wa Mwaũra na nĩngenete gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karo Njeri wa Kamau na twana twitũ tweri. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Hana wa Mbũi Mwaũra na ndĩna arata akwa makũndehete. Mũtumia ũyũ arĩ ũmwe wao wĩtagwo Margaret. Hena mũthuri harĩa wĩtagwo Solomon. Geithani ũguo. Thengiũ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi njĩtagwo Babu kana ithe wa Julia. Bwana asifiwe. Maranatha. Maranatha. Happy New Year. Nini njĩtagwo Njoroge. Mũtumia ũcio mwaigua akĩgwetwo haha nĩ mũkũrũ na kena mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ mũkĩte gũkũ nyũmba ĩno ya Ngai. Ngai amũrathime na Mungu awabariki na wabariki tena na tena. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwana tũgĩthiĩ na ihenya tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mena haha thutha, tondũ tũrĩ na igongona, no tondũ andũ nĩ anogu, rũgamai na igũrũ inyuothe tũine rwĩmbo rwa namba 12, rwĩmbo rwa roho namba 12. Ondũ gĩtina gĩkĩ Ngai akĩte mũndũ ũrĩa ũgakorwo na thĩna no ũrĩa ũngĩgĩtharũria, nĩgetha tũrũmie ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga tene wa ma. Twaina rwĩmbo rũrũ ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka nĩgetha tũtonye hau hangĩ.
Jesu akĩire andũ othe magĩkinya kũrĩa tũmuone tũreke mahe othe ũhoro wa ma Yakubu mũira wa magongona ake andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩre igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ũhonokio Jesu akĩire andũ othe ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa gĩitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩkũmũmenyithia atĩ wega wake watakĩaciarirwo igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Tũgũthiĩ ũrĩa ihinda rĩhana, ndĩrenda kũhoya kanitha wothe wa African Christian, kanitha wothe wa African Christian, arĩa moimĩte Naikuru, arĩa moimĩte gũkũ Huruma Nairobi, o kũrĩa guothe umĩte, kanitha wothe wa African Christian, rũgama. African, ndagweta Huruma Nakuru, inyuothe. African Christian Holy Ghost. Basi. Tondu ũrĩa mũrĩ aingĩ mũno na ihinda rĩrĩ noguo rĩhana na twĩna magongona mangĩ me haha thutha, ĩkai andũ ũguo mwarĩkia gwĩka ũguo on behalf ya kanitha wĩ wothe njĩtĩkĩrie Mika Kanja ageithanie. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tugeithanie ikou. Thengio Mwathani arogocwo. Nĩngũcokeria Ngai ngatho na mũtumia wakwa harĩa arĩ nake arũgame ageithanie na guoko kwa ũmotho. Haleluya. Amen. Thengio mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe ihinda atungatĩri aitũ atongoria aitũ ona ũguo Ngai ateithĩtie nyina wa Mũngai agoka na kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩa andũ a Ngai. Mwathani arorathima gũthiĩ na mbere na gũkũrathima. Ũũ nĩ mũbango wa Ngai hĩndĩ ya kanitha iria iru icokanĩrĩre na andũ makorwo me hamwe nĩ ũndũ the gospel is one and the choir is one. Mwathani arogocwo. Ũrĩa watwĩtire nĩ ũmwe no cio nĩwe tumĩte thutha no cio tumĩte thutha angiuga ikome iko auga ithio mũtho iciĩke atĩa ithio mũtho tondũ ũcio nĩwe Ngai witũ na Ngai amwĩke wega ona andũ aitũ ũguo mũkĩte Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtũrie. No mũririkane atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo yakĩtwo Jerusalemu nĩ amomokire na nĩkĩo Jesu okire gwĩkĩra nyũmba ingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngoro yaku nĩ nyũmba. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩikaro kĩa Mwathani witũ na kũu nĩkuo ikaraga nĩgetha ahotage gũgũthamakĩra. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo andũ mathamakĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe no agĩthondeka kuya nyũmba ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa andũ kũmwĩtĩkĩra oke athondeke ngoro ciao. Toguo twerwo nĩgetha tũtuĩke ndungata cia Ngai. Tondũ gũtuĩka ndungata ya Ngai nĩ kũgĩa kĩndũ kĩa Ngai thĩinĩ waku na Ngai egocage nawe nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake ũrĩa mwega. Ngai aromwĩka wega na aromũtũria kiugo-inĩ na tũngĩkaga kuonana rĩngĩ tũkonana kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũgakorwo tũrĩ hamwe na tũkenete ũguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Basi kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo nĩ gũkenio nĩ arata aitũ arĩa othe mahingĩte makanitha mao magakorwo gũkũ mũthĩ. Twĩna kanitha wa PCG nĩ aingĩ mũno na no tũremwo nĩ kũmagweta othe nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩ haha thutha na mawĩra marĩa marĩ ho. Ngwenda kũmũhoya rũgamai na igũrũ tu. Kanitha wa PCG rũgamai tafadhali. Ũguo tu. Ngai amũrathime. Twĩna makanitha maingĩ na tũtingĩhota kũmagweta mothe tondũ twĩna makanitha na njĩra ciothe arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa kũgĩa ngwatanĩro na ithuĩ na gũtũteithia wĩra ũyũ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Rĩu ngwenda kwĩhũgũra mwena ũngĩ tondũ twacokia igongona mwena ũyũ na gũkũ tũtigũcoka. Kĩrĩa ngwenda kuuga rĩu ngwenda kũrũgamia andũ arĩa othe metagwo pastors othe. Pastors. Mũndũ wothe wĩtagwo pastors
Ngai andå å guo Ngai amå rathime handå-inä hanyu no må ndå å mwe tu å kå geithania rå gama Zak ona ndä kä anagä ria kayo ndamå geithia inyuothe thä inä wa wendo wa mwathani ngeithia å guo mwathani arogocwo njätagwo Zak Mwangi wa Wiri na Wiri nä we å yå gå kå ndä må ciä må no Sami Samueli na Bishop wakwe haha å gwä two Elija Njåru Bishop inyuothe my father e haha gwä ciria ndä mwe watungatä ri arä a anini arathime må no tondå Bishop tå tå rä te nake kå rä a Mũrang'a nä baba wa biå nake Archbishop nä we å nderete kå rä a Nanyuki å guo ndä kä rä o må ndå privilege mena mä ingä na Bishop wakwa akä rä haha Elija Njåru ndä mwä re nä ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra gåka nä getha tå kenerere kä rathimo gä kä må ndå mwe arainire arauga atä nä raini yarä two å guo å ngä korwo wä na ibata na nä å kwenda Ngai akå hingä rie ä tä kä ra gå celebrate må ndå å cio wakinya harä a haratahä rä rwo nä tondå nä kuonania nawe nä wakinyå kia ikinya rä mwe kä rä a wä riragä ria Ngai e hakuhä gå kå he mwathani arogocwo kå rä a itå ra rä a Thogoto na ndikuga kanitha nguga kanitha-inä å yå nä tondå kanitha rä u nä å mwe nä ngwenda njarä akårinå arä a megå kå seconds njuge atä tiganä ithuä tå tindaga tå gä shout andå aya moä atä kanitha nä kä ithuä nä ithuä tå maririkanagia na nä wega tå tigage kå maririkania tondå gå tirä må ndå wä kä remba kä rä mbå ithuothe tå rä akå rinå twä tä two wä two mwe tå kaheo wä ra å mwe na hä ndä ciothe må ndå å cio angä gathiä ke mahätia gå tionekaga må ndå kuonekaga må kå rinå tawe regardless kana nä å må kana nä wa kwanyu kana hana atä a å guo tå kiuge atä rä rä wendo nä guo Ngai Ngai wa moyo må rathime Reverence all the Rogamai. Reverence all the. Ninayoge. Bas. Ekai adogwa. Ngai amũrathime. Njĩtĩkĩrie Reverend Ng'ang'a ageithanie on behalf ya Reverend all the. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ coro nene. Mwathani aromwenda. Itagwo Reverend Ng'ang'a gwitũ nĩ kũrĩa Kamangũ, kũrĩa Kikuyu. Na nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ ekĩte. Mwathani akũhũthĩra nĩ ihinda akoragwo akũhete. Arogocwo Mwathani. Rĩrĩa ndĩrokire gũkũ mahinda maigana tondũ nĩ ndũmĩirwo mbica ici mũno. Ndĩraririkania hĩndĩ twarĩ na gĩthomo kĩnene mũno gũkũ kĩa youth. Na tũkĩarahũra athuri metoro tũkĩmera rĩu ũkai twĩke kaũndũ ka ũrimũ tũrathĩre thingo ici ciothe mĩena yothe cianjie kwehera noguo nĩguo Ngai ahingĩtie Ngai arogocwo rĩrĩa twarĩ na mamu gũkũ Julia Rusi gũcokia ngatho he ciugo ndagwetire ngiuga thĩinĩ wa Isaia 43:13 kuma rĩrĩa kwagĩire thĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ndiramakanagia mũgũnda ũyũ ũthiĩte atĩa no Ngai atua kũruta wĩra tiarĩ amefanya na Mungu atubariki sana. Ngai aromũrathima. Nĩ mũigua wa Reverend ũrĩa ũhonagia ikiha. Mũigua mũhunjia wĩhobe macini ya kũnina ikiha. Nĩ niĩ ũyũ nĩ niĩ twatwire na mamu Julia Rusi na mũthee Philip. Nĩ niĩ ndakoretwo ngĩmathondeka ũguo. Na Bishop Gaciriga nĩ mũira wakwa, Bishop Johana Wiri nĩ moĩ to kũhunjia nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ na niĩ Ngai anjĩkĩire. We wĩ thĩna wa magũrũ, wĩ thĩna wa ikiha. Nyona na wone mutungatĩri Bishop Johana Wiri na nĩ egũkuonia gwakwa. Ngai amũrathime na mwende. Hallelujah. Amen. Thank you. Arogocwo Mwathani. Bishops all the Ngai adogwa. On behalf ya othe njĩtĩkĩrie Bishop Manaze amũgeithie. Ndamũgeithia inyuothe ndĩ thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo.
niĩ ndĩ nĩra ũmũthĩ oigire njĩtagwo Johana na ngetwo Manase ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesu nĩ ndĩrakena nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũma kũrĩonagĩra na maũndũ marĩka ũkamenya andũ acio mena Ngai rĩrĩa ũkorwo na mũirĩtu inyuĩ mũtingĩhingĩrĩrio andũ erĩ. Mwathani geithia yũkĩ nĩ ngenete mũno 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 gĩkeno kĩnene mũno tondũ ngĩũka ndigwĩciragia ngũkorwo nĩndoragia bishopu akĩnjĩra ngoka ngamũria kaĩ mũrakire nyũmba kanja nĩ ũgoka wone Ngai witũ atuĩke wega na nĩ wona ngũkĩrigagwo nĩ nakũ tondũ ndatigĩte ikarĩte ũũ ndakora ikarĩte ũrĩa kĩgongona gĩikaraga Ngai wa mweco tũrathima Ngai witũ atuĩke wega harĩ ũndũ ngwenda he ciugo ciario nĩ mũrũ wa ithe witũ Ng'ang'a akiuga ũhoro wa mũndũ kũrathimagwo niĩ nĩ kwambĩrĩria rĩu kũrathima ndungata ya Ngai ĩyo ĩkĩte ũũ tondũ ti ũhoro mũhũthũ mũndũ kwĩrutĩra na kũruta wĩra ta ũyũ Ngai wa mweco tũrathima Ngai aromũtũria na thayũ tondũ thayũ angĩtũra na thayũ wa mwĩrĩ na wa bamĩrĩ yake nĩ kĩrathimo Ngai witũ atuĩke wega marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Elijah Wamburi niĩ ndĩ Mũithiraeli no nĩ niĩ mwandĩki wa o Akũrinũ koguo nĩ Mũithiraeli mũtukanu na Akũrinũ Ngai wa mweco tũrathima koguo ndĩ harĩ inyuĩ nĩ njiguaga njiganĩire na Ngai wa mweco tũrathima na tondũ ndaheo ihinda rĩa kũgeithania nĩ tũragĩte gũkorwo na kĩũngano kĩrĩa tũcemanagia kũrĩa Ndũndũri nĩ ũndũ wa COVID nĩ mũĩ ũrĩa kũrakĩrĩ na mathĩna macio ona rĩu no tũraharĩrĩria Ngai nĩ agũteithia tũrĩgĩa na mũthenya ũrĩa mũrĩmenyithio inyuothe na Ngai witũ amwĩke wega Ngai wa mweco tũrathima ndaigua kĩndũ kĩmwe kĩario nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũndũ akaga nyũmba akauga ndaka kanyũmba gaka ndĩkie niĩ nĩ ndaiganĩra arĩkia akona nĩ kanyiha agetha kangĩ agaka Ngai wa mweco tũrathima rĩu niĩ-rĩ mũndũ maugire atĩrĩrĩ kaba kwĩyaria nĩ ndĩraka we ndaigua nĩ ũrĩ na contract ya gwakĩra Ngai ũrĩa Narua-rĩ ũngĩũka ũcere-rĩ nĩ ũkũiga gĩtina kĩngĩ kĩrĩ kũhoyagĩra kũu na Ngai wa mweco tũrathima Hallelujah. Hallelujah. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Na niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa nĩ Apollo Gacaũ wa Nduti. Ndoimĩte haha Gĩthumu. Haha Kandara no gwakwa nĩ Ndaiga. Tũratũraga na ithe wa Joshua kũrĩa gwitũ Ndaiga. Na kũu nĩkuo ngoragwo ndĩ. Mwathani agocwo. Ndĩna ngeithi ngĩte na ũhoro ũcio wa kũheo nyingĩ mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩranyitire witũ ũyũ nĩndoigire ndahota gũka kana njage gũka tondũ kĩhingũro gĩkĩ kĩranyitanĩte na mahoya marĩa tũthiaga mahandũku mũgwanja na rĩu hamwe na athuri arĩa tũgũkĩte nao tũkoretwo mahoya-inĩ na tumire mahoya-inĩ tuoka gũkũ na nokuo tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũcoka na nĩ manjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani mwageithĩka Mwathani agocwo rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩheo kĩnene gũkũ thĩ ta andũ mahetwo nyũmba ya Ngai hĩndĩ ya emergency hĩndĩ andũ maroimire na kũrĩa maingatwo nĩ mũthũngũ na kũrĩa rũgũrũ magoka na gũkũ marithabu-inĩ tondũ ithuĩ marakorire kũrĩa athuri mathire kũndũ gwetagwo Kĩrati na metagwo Joshua Mbũrũ na nĩ kwagĩire thĩna mũnene mũno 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 tondũ ona mationaga gĩa kũrĩa tondũ marĩ aingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa mahoire Ngai mũno mũno mararĩire ndukũ 2 na 3 matarĩ mona gĩa kũrĩa Ngai amerire atĩrĩrĩ atĩ o nĩ itonga nene mũno
tondu mundu uhetwo handu ha kuhoera Ngai, handu arirutagira magongona, handu arigia no horo cio wa gucemania na Ngai hindi ciothe akamuhoya, tondu hau no hacemanagia na andu Ngai kigongona-ini. Mundu ucio ni gitonga kinene. Mwathani agocwo. Koguo inyue andu a guku Bahati mwina utonga munene muno, na andu aria othe mwi Nairobi ni mwagia no utonga munene muno, tondu ona Hana hindi ria arari na thina mwingi muno ni kumenwo na kunyararwo na kunyururio, ndanathie handu hangi na ndanona handu hangi hari uteithio, arokire kigongona-ini. Koguo riu haha no mundu ungienda kugia na horo ucio wa gwithinia na haha kigongona-ini. Hindi ria Jacobo aroimaga thabari ciake agiuka na haria maragianagira na maraika, tondu kigongona-ini haria Ibrahimu agia na horo ucio wa kurutira ithaka ni ati hau onire kathi giturumithetio thi nigetha cake irugamite na Ngai amenyitite. Mwathani agocwo. Koguo haha he ngathi na kwambatia andu nigetha magaturania na ki. Rekei tugie na horo ucio wa gutia kigongona giki na magongona maria tugite na horo ucio wa kuheo, tondu macio nimo hinya witu. Mwathani agocwo. Oro riu ri 2021 ri ida corona iratuhire muno ri wahoya Ngai ni tondu hindi gutiragirio thirikari tuteithĩrĩrio nĩ kũrĩa kũgĩtũigĩra atĩ thirikari ugĩte arĩa mekuhota na tũkĩinanĩra rwĩmbo na mũndũ mũmĩrĩru nĩ angage gwitũ ndaiga tũtiagĩte makinya ma andũ 10 arĩa twakorirwo twĩna ũkĩũngano-inĩ kĩu. Gũkũ Mũrang'a no twagĩte na ũhoro ũcio wa gũkorwo, no Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ, tondu tugĩe na ũhoro ũcio wa gũtĩa nyũmba ya Ngai na twamĩtĩa nĩ atĩ Ngai nĩarĩkia na ũhoro ũcio wa gũtũrathima. Ngai wa mũndũ atũrathime na atwĩke wega. Ndacoka kũrĩa gũtũmĩtwo nĩ athuri rĩ, ndĩmere atĩa? Ngai atũrathime. miaka mingi muno mithiru mwina kanitha etahanaga ona muria kurino matahanaga. Bwana asifiwe.
ona muri acirika matahanaga na Ngai ajokia guhana na ni ndirikanaga hindi ndahunjirie guku ni kwari mundu wahonokire na akiuga nekwenda kuohwo kiremba na nguririkana hindi ĩyo atongoria kĩgongona nĩ mathiaga kwamũra kĩrĩa ndiũĩ kana nĩ gĩkĩ kana nĩ handũ hangĩ mathiaga hihi mũthuri ũcio wohirwo kĩremba arĩ o gũkũ gũkũ mũthenya ũcio ndũrĩ warĩa arĩ ũguo Ngai arokĩgamba gĩtũrie gũkũ nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro congratulations kuri kanitha uyu mwana wa ithe witu nigwitikira gwakira nyumba Ngai ndukaga wi guku thi na matuko ma hindi iria goka ni muoyo wa tene na tene Bwana asifiwe riu akinya mwathani agatuonitharia hindi ingi Ngai aramwika maundu mega na mumenyagirire na aturia muonekanire riu au hangi okinya tuonane rucio ona ni umuthi utuko thaa thita mitambo-ini ya Inooro FM ukigathi iguru wage muturi wa muiru ukamenya nduri iguru. Thank you.
okay. Peke yake. Tangu makula mutege tali kuhe. Eko nyina wajini. Kaya dogo. Dogo manyina wa Joshua. Nikiugira na gelia kaya. Eko ogo tu. Mukorino we na programa eke ogwo na ndukauge undu ungi basi ona tungenda tutingeka atia kamwe no ni twarikia riu kuma haha ikiria bishop nigetha arugame atwire uria kwenda twike ni undu wa maundu maria mangi me Thank you. Basi. Noguo riu mundu angikiona kiria atonete no ngari mehia riu na ithuĩ rekei tuone kiu kingi tutekuonete tondu hari undu ungi bishop waigite na inyuĩ no kamukewonete karibu sasa matingĩrĩkia ona ũngĩenda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpukieni mkono juu namna hii. Amen, amen, amen. Amen. Ngai amũrathime mũno. Rĩu tũtikwenda gũkĩria ũhoro witũ hau ũmũthĩ tondũ nĩ mũiguĩte maũndũ marĩa mothe o mũndũ arĩtie magatonyera kanua-inĩ ka mũndũ. Rekei kũgĩe na ihinda nĩgetha tũhoe. Ani mũraigua thamaki ũcio ndiramenya ũrenda gũthamaka atĩa. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ nĩ twarĩgoca Baba na Roho na Jesu Mwathani witũ. Arogocwo Ngai Ithe witũ Baba na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Baba, we mũtũmbi, we wombire igũrũ na thĩ, we atũtũragia, nĩ woĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa gũkahana na ũrĩa gũgatuĩka na ũrĩa gũkahana na ũrĩa gũgatuĩka rĩ nĩguo kũhandĩte rĩu na nĩguo gũtuĩka. Amen. Na nĩguo gũtuĩkĩte Baba. Twacokia ngatho, twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte inyinyi. Andũ aya makirĩrĩirie mũno Baba, ndagũthaitha Ngai Ithe witũ, o ihinda rĩu ũgũtũhe inyinyi rĩ, reke tũkirĩrĩrie nĩgetha tũcoke tume tũthiĩ tũkarĩrie nja tũkĩrĩaga kĩrĩa kĩrugĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũrathime Mwathani mahinda macio matigarĩte matũikare haha rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ngai nĩ ũrona ũrĩa andũ aya mokĩte na wendo mũingĩ, ona arĩa marĩ nja Mwathani marerirĩria gũtonya magakora nyũmba nĩ ĩiyũrĩtwo. Baba itũ tũrathime ithuothe na kĩrathimo ro kĩmwe. Ngai agocwo Baba itũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Nĩ ndamũrathima inyuothe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai na kĩrathimo kĩa muoyo Baba itũ nĩgetha tũkagĩa na muoyo matukũ marĩa magoka ma kũrigĩrĩria tũgatũra hamwe na inyuĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Basi rĩu ndikwenda tũkĩrie ũhoro ũcio hau na mwana ũrĩa ũrũgamĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩtonyirwo rĩ, nĩkĩ kĩagĩte hau arĩ?
hatire na gĩtĩ. Oh, okay. Inderwo. Thank you. Rangira wĩra. Oh no, rĩu ndingĩaga kũria ũguo. Tondũ rĩrĩ, tondũ kwĩ makanitha mamwe tũtonyaga, ũkarũgamia andũ atĩ nĩ araika marũgamĩrĩire gĩikaro kĩrĩkũ. Rĩu ndũĩ nĩ ngwendaga kũmenya kana nĩ kamũraika gatũmirwo. Kana inyuĩ mũtiũĩ atĩ kũrĩ makanitha tũtonyaga ũkarũgama andũ erĩ kana atatũ magatinda marũgamĩte kuma rĩrĩa gĩthomo kĩambĩrĩirio nginya rĩrĩa kĩrĩthira biacara. Magĩtwo kĩ? Hiyo maneno hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu nĩ tũgũtonya igongona-inĩ. Twĩna andũ atatũ kana andũ ana. Tũgũtonya wĩra-inĩ wa Ngai o ta ũrĩa kiugo kiugire haha gĩkĩario nĩ ndungata ya Ngai. Ndekũĩ ona ndikũmwĩrĩte ona ndinamwĩra atĩ kũrĩ andũ tũkwamũra na nĩ aririe kiugo kĩu. No mũhaka kĩgongona ta gĩkĩ gĩokwo kĩhingũrwo na kĩigĩrĩrwo andũ moko na andũ amwe mamũrwo matonye wĩra-inĩ wa Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha monekaguo kuo hĩndĩ ciothe. Twĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo JPC Kamau. Nĩtũkwenda kũmũtua chinia kĩ? Chinia? Tũkũmũhumba nguo. JPC Kamau nĩ ũkũhumbwo nguo nĩgetha kanitha-inĩ ũyũ, tondũ nĩ waigua nĩ makanitha 27 nga 20 maigana matũũra-inĩ maitũ mothe. Ndiũĩ kana mwĩ gũkũ inyuothe na mũririkane Ngai atũkinyĩrie ihinda rĩa Bathaka. Nĩtũgakorwo gũkũ ihinda rĩa Bathaka mweri wa 4 mweri 15 na nĩguo tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa kwamũra andũ. Ndiũĩ kana tũkamũra andũ 10 kana tũkamũra andũ 20. Tondũ nĩtũkenda matũũra maitũ marĩa andũ matungataga o mũndũ akorwo arũgamĩrĩire gĩcigo gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio Ngai atũkinyĩria ihinda-inĩ rĩu, no rĩrĩ tũrĩ narĩo rĩa ũmũthĩ tondũ kiuma kĩhingũro no mũhaka tũhumbe mũrũ wa ithe witũ James nguo nĩgetha atuĩke senior pastor kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo nao gĩikaro gĩkĩ ona kĩrĩa kĩngĩ gĩkuhanĩrĩirie na gĩkĩ na no ona makanitha-inĩ maitũ mothe. Ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa makoragwo me haha mbere nĩtũkũhĩtũkia andũ erĩ, Peter Maina na Juthubu Mwangi nĩmekũhĩtũka haha he mapasta nĩgetha matuĩke mapasta. Nĩ ũndũ wa itũũra rĩa kũrĩa Kaganda Gathaithi, nĩ mũĩ ndoima kuo ndirĩ ndacoka kuo na mwana ũrĩa ũkoragwo arĩ kũu nĩ Mwangi. Nĩ ũndũ ũcio nĩgetha aikarie itũũra rĩu narĩrũmie wega hamwe na arĩa megũkorwo menao, onake nĩegũtuĩka no mũhaka ageithio atuĩke pastor. Hamwe na ndungata ya Ngai ũyũ tũkoragwo nake gĩikaro gĩkĩ gwĩtwo Maina, nake nĩekũhĩtũka haha atuĩke pastor. Kwĩna mũndũ tũkũnengera wĩra. Kwĩna mũndũ tũkũnengera wĩra, wĩna kanitha wake watigirwo ũguo arekanio ro ũguo, akĩrekanio agĩtiganĩrio agĩtigwo na andũ na Ngai nĩamũrũgamĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ na matũũra marĩa mangĩ enamo make. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũmwĩtĩkĩria agĩe na ngathĩ yake ya gũkorwo ahana tarĩ bishop kũrũgamĩrĩra wĩra wake ũrĩa arũgamagĩrĩra wa kanitha nĩgetha ahote kũrora andũ ake. Nĩgetha rĩrĩ ndagokage gũtwĩtia igongona rĩa ũhiki gũkũ, ndagokage gũtwĩtia igongona rĩa kũrũgamĩrĩra mũndũ gũkũ. Aca nĩathiĩ akarute wĩra wake ta ũrĩa twekire Samuel Gaciriga agĩkorwo arĩ na kanitha wake. Rĩu tũthomithanagia na Samuel Gaciriga twĩ ngwatanĩro nĩgetha tondũ ena kanitha wake na itũũra rĩake. Onake ũcio gwĩtwo
Jona nĩ tũkũmũnengera gĩtĩ ta kĩu kĩa Samueli atuĩke bishopu nĩgetha atwarithie wĩra wake na mbere, ndakae kuga atĩ nĩ ithuĩ twamũgirĩrĩria wĩra wake. Maũndũ macio mangĩ matigara nĩ tũgũcira, nĩ tũkwaria. Nĩ ndĩrona gũkũ kwĩna ndungata nyingĩ mũno cia ũtungata wĩra wa Ngai irĩ gũkũ, na o mũndũ nĩ mũhe kĩheo gĩake. Nĩ tũkwaria kamũira ihinda rĩu rĩa Bathaka rĩkinye, nĩ tũkwaranĩria. Ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, niĩ Mwathani arogocwo, ingĩenda na ũrĩa ingĩenda mũtũũre ũguo mũhana. Akorwo nĩ Christian tũgũikũrũka kuo kĩanda, kwĩna igongona kana kwĩna ibata kana kwĩna ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka guo-rĩ, tũkoragwo tũhana ũguo tũhana. Gĩai ngwatanĩro, tondũ ngwatanĩro nĩ ĩrehaga gũtooria. Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro, gĩai ngwatanĩro, tondũ ngwatanĩro nĩ ĩrehaga gũtoorio. Nĩ muona mũciĩ ũyũ twakĩirwo nĩ mũtumia ũyũ, nĩ ũtũhotete mũno, tũkahotwo mũno nĩ hinya wa Ngai atonyete thĩinĩ wa mũtumia ũyũ agatwakĩra mũciĩ ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio ndungata cia Ngai, mũhoerei mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yake nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa tene na tene tũrĩ hamwe nake. Nĩ ngwenda njũkĩrĩrwo na nyĩmbo, rwĩmbo rwa namba 7 rũrĩa rugaga igongona rĩa ma nĩrĩo. Nĩ ngwenda tũkĩrĩrwo na rwĩmbo rũu. No ũratongo haya, namba 7. Iguai athuri na atumia, ũkĩrai inyuothe nĩgetha tũine. Iguai athuri na atumia, na anake na airĩtu na tũgenge, thikĩrĩriai mũmenye inyuothe, igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra Jehova atuire, Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. Athiatũire no thigu mũingĩ, akenirie Ngai na igongona, namo mathĩna ma ndũrĩrĩ na maithori, makenirie Ngai na igongona. Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. Na Jehova ciarĩ nyingĩ mũno, no kĩrĩa kĩnene Ngai amwĩhire, nake aruta mwana wa igongona. Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. Magianaga na Firaũni, Misiri guothe na ciama nyingĩ, akĩrire andũ na igongona. Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. O mathani 10 atongoragie kĩgongona, na nĩathigirwo kĩrĩma igũrũ, o nĩ ũrĩa gwaka gĩthĩnjĩro. Atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. Maguta ma Ngai Isiraeli, na kĩra Jehova nĩegwaka nyũmba ya magongona ma Jakobu. Jehova atuire Jesũ gĩcungi ndũrĩrĩ ciothe. Nĩonanirie mĩrigo na kĩringa ciama, na akamĩakũre magongona. Atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe. Aithĩria andũ nĩmakaĩra Ngai nama, tondũ akenagio nĩ magongona, namo maũrei na wathani. Jehova atuire Jesũ gĩcungi kĩa maima ndũrĩrĩ ciothe.
Togoikara. Ndukena ngire uikare haha hakuhi nani. Nigethe ria yathira hinya ningwenda tugie na ihoya twambiririe wira uria tukwambiriria riu tha ino. Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na roho na Jesu mwathani witu. Ni twambiriria wira waku mwathani o uria warutagwo matuko-ini ma tene hindi iria watwaranaga na andu aku Isiraeli na uria weraga ndungata yaku Musa uria kwagirirwo ni gwikwo. Tukurugamia ngombo yaku Jemithi Kamau giikaro giki, tukurugamia ndungata yaku Jona Njoroge baba, tukurugamia ndungata yaku Vita Maina giikaro giki, ni tukurugamia ngombo yaku. Nikio muonaga mathina maiyurite muno kuri andu micini yao ona riria maikaranitie ukaigua no thina mutheri ni undu andu ni magararire watho wa Ngai. Andu meheaga wira matari ahe. Wahata kuona mundu oimite oro na kuunja akita akibishopu oke atonye acarie haria makibishopu mari nigetha aikarire aheirwo no andu uria magomanaga nyumba kanyumba kao karia mathomagira no kuo matuanagira akibishopu. Hallelujah. No cio ti uhoro wa ma. Ni wega kugeragia gwika undu wothe Ngai awikire saini oige uguo gwekwo ni uhoro wa ma tondu ni uria athanite. No kuhota guthomera ibuku ria ndari ithatu na kamuhari acigana aithano. Nake Jehova akiarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tareharehe andũ a mũhĩrĩga wa Alawii ũmarũgamie mbere ya Harũni Ngai nigetha mamũtungatagĩre. Tiga Ngai akĩra Musa tareharehe andũ a mũhĩrĩga wa Alawii. Matuko-ini macio ma tene ndũngĩatuirwo mũthĩnjĩri Ngai wĩ mũnjirũ kana wĩ mũcera kana wĩ mũngarĩ kana wĩ mũndũ, tondu thĩinĩ wa Isiraeli wathurĩtwo mũhĩrĩga ũmwe wa Alawii. Na Alawii nĩo merirwo matikũheo nginya ithaka no nĩ mekũheo wĩra wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa magongona marĩa moimaga na nja ma mbũri iria ciathĩnjagwo. Nĩ mwaigua tũgĩthomerwo haha mbũri rĩu ndegwa igana rĩmwe rĩ irehetwo atĩ nĩgetha irutĩrwo igongona rĩ igũkĩthĩnjwo nĩa kana ikũrutĩrwo wĩra ũcio nĩa? Gũgĩthurwo mũhĩrĩga ũmwe wa mbarĩ ya Alawii makĩrwo matikũheo ona gĩthaka ona kĩ, marĩrutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu gũtariĩ atĩa ũmũthĩ? Gũtariĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa ndeharehere andũ acio. Rĩu ũhoro ũcio wa mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Alawii gũtitũraga. Kristo akua ngoro ciothe. Hallelujah. Hau ngĩtonya igongona-inĩ reke nyambe njarie. Ngoro ciothe atũtuire athĩnjĩri. Ũthĩnjagĩrĩre ngoro yaku. Tiga gũtuĩka atĩ mũthĩnjĩri Ngai atĩ nĩgetha ũthĩnjagĩrĩre kanitha. Nĩ ũthĩnjagĩrĩre ngoro yaku, ũthĩnjagĩrĩre ngoro cia ciana ciaku, ũthĩnjagĩrĩre ngoro ya bamĩrĩ yaku. Oya ibuku. Makiuga nĩ wathĩnjirwo.
taiguai moigue ngoro ciothe tondu Jesu athire kwa mbari ya Lawi agitio thinjiri ucio uma kuo nyumba ya Lawi Yendolele ciothe ekuga itonye euti Mũlawi ũrĩ tũrutagĩra igongona tondu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciaheanirwo rũtha nĩgetha itonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai atũkuĩrĩire agĩtuĩka igongona na agĩtuonia njĩra ya gũthiĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Nĩkĩo rĩrĩa oima gũkũ thĩ akĩruta wĩra ekwĩraga arutwo ake atĩrĩrĩ, niĩ rĩ Petro, niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ njĩra. Hallelujah. Tondu Jesu atanakua na atanoka thĩ tũtiuma na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, tũtiarĩ na njĩra tiga Jesu ambirwo mũtĩ-inĩ rehei ngoro cianyu ina mwera Mwathani nĩegũcienda rĩu. Gũtiuma Jesu atanakua, Jesu atanoima igũrũ, Jesu atanoka thĩ, andũ megũkuaga magathiĩ kwa ngoma. Kwĩna kũndũ na gũkũ thĩ gũthiagwo kuo maroho matũire makomaga kũu kwa ngoma kwa shaitani. No rĩrĩ tũtiuma na njĩra. Jesu agĩũka agĩtũtemera njĩra nĩgetha rĩrĩ mũtigacoke gũkua arĩa metĩkĩtie mũrũ wa Ngai maroho mao magathiĩ na gũkũ kwa ngoma, maroho mao mathiage mũtĩ-inĩ wa muoyo. Mwathani arogocwo. Nikio gĩatũmire mũrũ wa Ngai oke nĩgetha atũtemere njĩra njerũ. Jesu nĩonanirie njĩra njerũ tondu niwe watuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu cia gũkũ thĩ ona cia matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nũndũ ũcio nĩ wega kũmenya ũguo. Jesu okire nĩgetha tũtemere njĩra, gũtiuma na njĩra ĩgũthiagwo matu-inĩ, gũtiuma. No nĩ Jesu watemire. Jesu nĩonanirie njĩra mũrĩithi cia gũkũ thĩ cia matu-inĩ. Gũtiuma handũ hangĩ. Ndũngĩonire handũ ha kũgera. Jesu akua mũtharaba-inĩ tigũthiĩ athire na igũrũ, aikũrũkire na mwĩrĩ wa roho kũrĩa kũriku mũno wa shaitani. Agĩthiĩ na mũthenya ũcio akua Jumamothi gwakorirwo kwĩ mbara nene mũno wa shaitani. Jesu, hallelujah, akĩgĩra hinya na ũthamaki ũrĩa wothe shaitani atunyire Adamu. Mwathani arogocwo. Gũkĩrwo mũrĩithi nĩonire akiuga atĩa? Ĩni marũire na shaitani mũthenya ũrĩa Jesu akuire nĩguo athire agĩthiĩ agĩkora shaitani. Jesu agĩthiĩ agĩkora maroho marĩa matũire kũu makomete kuo, ma Nuhu, Ibrahimu, Elija, anabii othe kũrĩa atĩ makomaga magathiĩ matũra kũu ũkiri-inĩ. Jesu akĩmarahũra. Nĩ inyuĩ mũthomaga. Akĩriũka Jumatatũ kwanirwo andũ mahana ta ũmũtariĩ. Hallelujah. Jesu akĩriũka na andũ acio akĩmonereria njĩra ya igũrũ, agĩtonya nao bũrũri wa arĩa me muoyo nĩ ũndũ nĩwe watemire njĩra ya gũtwambatia mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩu ti mũhĩrĩga wa Lawi,
reharehe Jemithi, reharehe mundu gwetwo Jona, marehare Johana, tareharehe Jona, nigetha riri matuike athĩnjĩri Ngai matungatagire nyumba yakwa. Mwathani arogocwo. Arawi matungatagira mundu gwetwo Haruni na ciana ciake. No riu umuthi Ngai aragwita utungatagire kanitha wake. Heaga tugondu tutu twakwa gya kuria. Mwathani arogocwo. Heaga tugondu. We Jemithi, heaga tugondu tutu twakwa gya kuria. Maheaga irio, maheaga kiria mabataini mao. Ndonetwo ati nigetha umathage ati utuike munene wao ati nigetha magwikage uria we ukwenda. Ni umatungatire, umaheage rwiga rwa guthie bururi wa aria me muoyo. Mwathani arogocwo. Heaga tugondu twakwa gya kuria. Uguo ni Jesu werire Simeoni, Simeoni ni unyendete? Ni ngwendete Mwathani. Heaga tugondu tutu gya kuria. Jemithi, Jona, heaga tugondu tutu gya kuria. Tondu Ngai ni abatairio ni ngoro cia andu aya. Ni abatairio ni ngoro cia andu aya acitware matu-ini. Na gutire mundu ungi tiga we urugamite mbere yao. Wagiriru ni kumaheaga ndeto cia kumahoreria nigetha mathie wega, mathie makinye matu-ini. Ona korwo makinya ukorwo uri oro guku urigitie na ni mathiete magakinya. We ndiwe muthiire waku ugakorwo hana atia, kana ugakorwo wi wa mwanya, kana ugakorwo hana atia. No riri heaga tugondu tutu gya kuria. Ni undu uguo niguo Mwathani wikire. Ni undu ucio wetwo wira-ini wa Ngai, tiga gutuika munene wa andu ati nigetha andu magutungatagire. Winyihie wathike utungatire andu othe. Mwathani arogocwo. Jona, tungatira andu othe tondu niguo Ngai endaga. Wenda utuike munene, winyihie muno utuika kana nigetha utungatire ngoro ici ithie matu-ini ikore Ngai, ikahe muoyo wa tene na tene. Thoma urikia hau paragrafu iyo. Nao mamutungatagire, ona matungatagire kirindi kiu giothe mbere ya hema ya gutunganwo, makiruta wira ukonie giikaro kiu kia Jehova. Nao mamenyagirire indo ciothe iria iri hema-ini ya gutunganwo thiini, na matungatagire ciana cia Isiraeli makiruta wira ukonie giikaro kiu kia Jehova. Arawi acio ni mamurwo maneo Haruni na ariũ ake. Makiamurwo maneo Haruni biũ, mathuritwo thiini wa ciana cia Isiraeli. Nake Haruni na ariũ ake ukimatue agutura marumitie wira ucio wao wa na mundu uria utari mwamurire wira ucio angiuthengerera ni kuragwo akoragwo. Kinya hau andu moragia ikuũ ciumaga ku, tondu riu uthire kuruta wira utari mwamurire wira ucio. Uthire woya wira, wetua muthinjiri, wetua munabii ati nigetha wonage kindu gia kuria andu. Ugetua muthinjiri Ngai, ona witagie tuburi nigetha wonage nyama cia kuria, tondu gwaku ona ndurithagia kaburi urona kamwe. No ni wendaga mwanake akiamurwo umwetie mburi nigetha urie. Ti uguo gutari. Ithuothe ni twakwirirwo ni muru wa Ngai nigetha tucothiririe mutharaba na gikuũ giake. Igongona riria twarutĩirwo, tutiarutĩirwo igongona ria mburi, twarutĩirwo igongona ria mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Twarutĩirwo igongona ria mwĩrĩ, tutiarutĩirwo igongona ria mburi. Twarutĩirwo igongona ria mwĩrĩ wa muru wa Ngai. Ni undu ucio ithui twagirirwo ni gutheragio ni thakame na mai maria moimire mbaru-ini cia muru wa Ngai. Na mundu angithengera kwirutira wira ucio na ti kunengerwo anengeretwo ni mundu matuko-ini macio ma tene,
eritwo atiriri ni kuragwo agirirwo ni kuragwo ndiwe gugutwika atia Mwathani arogocwo ni ngwenda mutengere tuthie marwa-ini magucokerithia Mwathani. Niguo riu ndaria uguo ni ndaria ihinda inene no tiguo kwagiriire tiguo kwagiriire tukwagirwo ni gutonya o igongona-ini. Ibuku riakwa riria nyandikite mabuku maya ri ndire nario umuthi ikio ndiratuguka gwika atia nie tujire narua ndirikanie gucokerithia Mwathani haria Joshua araigirirwo moko narua kari nie nyiki njui ibuku riu kiu ni kigeranio eni akioya Joshua akimuigira moko mutitirikanie gucokerithia Mwathani cigana eni gwika atia Ngai waku tarora hau 17 gucokerithia Mwathani 17 Dari 27 Dari 27 ewe nundu wa kwaga kuruta magongona ni 18 reke muthethie na mbere ni wega 27 mweri wa 18 haya Oma 15 nake Musa akĩarĩria Jehova akiuga atĩrĩ Jehova ũrĩa Ngai wa maroho ma andũ othe nĩ agĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ athiage agĩtongoretie gĩkiumagara na gĩkĩinũka ona agĩtongoragia gĩgĩthiĩ ona gĩgĩcoka nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtigatuĩka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ wĩoere Joshua wa Nuni mũndũ iyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai na ũmũigĩrĩre moko mũtwe ũmũige mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe ũmũtue mũrori wakĩo andũ othe marĩ ho makĩonaga ningĩ ũmũhe ũnene ũmwe waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli kĩmwathĩkagĩre nake arũgamage mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai nĩguo amũragĩrie maũndũ na ũndũ wa cira ũrĩa ũgũtuĩrwo mbere ya Jehova nĩ Urimu. Na rĩrĩ Joshua we mwene na ciana cia Isiraeli rĩ hamwe nake o kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkoimagara na ũndũ wa uge wa Eliazaru na kĩinũkage na ũndũ wa uge wake oro ũguo. Nake Musa agĩka o ta ũguo Jehova amwathire eke akĩoya Joshua akĩmũiga mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe agĩkĩmũigĩrĩra moko mũtwe akĩmũtua mũrori wakĩo o ta ũrĩa Jehova erire Musa gwĩkwo. Mwathani arogocwo thiĩ narua marũa-inĩ ndĩreka ũguo tondũ ndatua kwamũra andũ acio gũtirĩ ibuku rĩngĩ gũcoka atĩ gũthoma thiĩ marũa-inĩ ma Timotheo marũa-inĩ ma Timotheo wa mbere 3 ũthome narua hau kũhanaga ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugĩte ũhoro ũcio nĩguo wa ma mũno tondũ tũinaga mbuku ya Ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthinga atĩ nĩyo kĩrori
na ndĩrakũrora ndũretĩkĩre kũrore ũikare tayo ũrĩa roiga. Timotheo nĩ ũkinyire ho? Nĩ nginyire ho. Ndũgĩthome Kai tũthome wa mbere ithatũ. Wa mbere ithatũ kwambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke. Kathikĩriai mũigue. Ũcio na mũthuri wa mũtumia o ũmwe. Onyo yani watho mũndũ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ akagĩa na ũũgĩ wa ngoro na mĩthiĩre yake ĩkagĩra agatuĩka mwendi. Angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai na ningĩ ndagakorwo nĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho, atuĩke wa gũtuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Tigĩra hau, tikwenda gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio mũno tondũ rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũtonya, na mũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba kuoya nĩ mũndũ gwĩtwo Maina mena Juthubu. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me haha mbere nĩgetha tũmageithie tũmahĩtũkie na haha. Magĩrĩirwo nĩ gũka matonye ho nĩgetha matuĩke arĩithi a rũru me haha mbere. Karibuni. Kireke ndĩmanyitĩre hau kũmĩhĩtũkia na gũkũ. Peter Maina, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka ũrĩa tũtungatagĩra rĩ nĩ agwĩtĩkĩrĩte ũmũthĩ nĩgetha rĩrĩ ũrutage wĩra wake ta mũhunjia wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩake haha handũ hake harĩa hatheru mũno, nĩgetha ũrutage ciana cia Ngai ũhoro wa njĩra ya igũrũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ruta wĩra wa Ngai hatarĩ na itherũ nĩgetha Ngai agakũhe mũcara, tondũ tũkaheo mũcara nĩ ũndũ wa kũrutĩra Ngai wĩra. Nĩ ũndũ ũcio endithia ngoro yaku kwenda Ngai na kũmũtungatĩra na gũtungatĩra rũru rwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Arogocwo Ngai Ithe witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Juthubu Mwangi, Ngai arokũrathima mũno na akũmenyagĩrĩre na gũtũrie wĩra-inĩ wa Ngai, ũtuĩke mũndũ wa kũrutĩra andũ aku a Ngai wĩra nĩgetha maheage kiugo gĩa kũmahoreria mathiĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Heaga tũgondu tũtũ twa Ngai gĩa kũrĩa rĩrĩa ũrĩkoragwo wĩ mũciĩ, ona rĩrĩa ũrĩkoragwo wĩ Mũrang'a Kaganda kana kanitha-inĩ ũrĩa ũngĩ wothe wĩtanĩtio na kanitha wa JPC, ona makanitha-inĩ maya mangĩ maitũ ũngĩgetĩkĩrĩka thĩinĩ wao. Heanaga kiugo gĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Arogocwo Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũkaje mithi. Rĩu-rĩ mũgũkĩenda njĩkĩre Jemithi nguo mwĩ haha tondũ mũgĩka tondũ mũrutaga wĩra ũrĩkũ?
no mũhaka mwĩkĩre Jemithi nguo, no mũhaka mwĩkĩre Jemithi nguo, ti niĩ ngũmwĩkĩra nguo. Ona agĩkorwo nĩ niĩ ngwagĩrĩirwo rĩ, nĩhoeire nguo, mwĩkĩrei. We Sami Samueli, nĩkĩ mamwĩkĩra wega enayo? Nĩ mwega Jemithi. Hallelujah, my father. Jesu mwana wa Ngai. Jemithi Kamau, Ngai arokũrathima mũno nĩgetha ũtungatĩre wĩra wa Ngai ũtarĩ na itherũ ũrĩa Ngai akũhete. Ũndũ rĩrĩ nĩwe tũtabanagia rĩrĩa twagomana to tũiyũrĩte gũkũ, watũtabania ũrĩa wothe Ngai akũhete kĩheo kĩu nĩgetha baba itũ kanitha waku ũgaikara wĩ mwega. Ĩkaga ũndũ ũyũ na kwenda nginya rĩrĩa Mwathani akagĩra kanitha wake na akũgĩre tũthiĩ tũgatũre bũrũri wa arĩa memwe tũrĩ hamwe nake. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kuma ũmũthĩ Jemithi ũtuĩka senior pastor harĩ mapasta marĩa mangĩ nĩgetha ũmateithagie na ningĩ ũmaheage kiugo ũhoreire na wĩna thayũ mũingĩ nĩgetha rĩrĩ onao magarũrũke matige gwĩka ũũru, maikarage na ikinya rĩa kwenda Mwathani. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Eni mũtimwĩkĩre nguo ũyũ, mũtimũharũkie nguo yake. Atia. Yes. We urachokia kunuchokia mwena uyu ni uguo kana wewe wahagira urio
Eva. Amen. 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 Eva. Amen. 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 Eva. Yeah. Yeah. Jona. Jona Joroge. Nindakoigirira moko mutwe. Nindakwamura kuma muthenya wa umuthi. Nigetha riri urithagie kanitha waku. Uria utigeirwo ni mwathani nigetha urithagie. Wathuri na atumia na anake na iritu na ciana baba umakinyirie Ngai nigetha makaheo muoyo wa tene na tene. Urithagie kanitha ucio tawe bishopu. Kuma riu nindagwitikiria ndakuigirira moko nigetha urithagie kanitha ucio wa Ngai ukinyirie Ngai ithe witu nigetha tukaheo muoyo wa tene na tene. Thiini wa ritwa ria ithe witu, thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Tungatira andu acio mwathani Jona, tungatira andu acio, tungatira mioyo iyo Ngai agutigeire umaroragiri matungatire Jesu mwana wa Ngai nigetha babari ugatuhe muoyo wa tene na tene twina ndungata yaku. Maiguire tha mwathani reke ngombo yaku arute wira no muhe ugi wa Roho Mutheru mwathani nigetha ri arutage wira na roho waku mwathani uria utuhete Jesu mwana wa Ngai. Ndamuigira moko na ndamwamura na ndamutheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ritwa-ini ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ritwa-ini ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ritwa-ini ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Nikwaga undu ungi gwika tondu hau tukinyite. Uguo niguo tukwagiriru ni gwika andu acio nigetha marutithanagie wira hamwe na ithui me nyumba-ini ya Ngai kigongona-ini giake haha mbere. Na tondu wa uria mahinda mathirite ni njui ni murenda kuina muno no ni atiriri akorwo ni gukuinwo rekei kuinirwo nja twarikia kuria. Uguo niguo ingihoya muno. Twina muthuri twendete muno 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 ugwitwo Apolo Gacau uria uratuikire mutongoria kuria itura-ini ria Githumu. Niwe ngwenda atuhoere tukiuma gikaro giki andu mahoerwo moime nja mathie marie maria mathaa macio mangi matigarite ri katakiri maitu ma gukiina. Riu we mwana wakwa Sera we undekere tondu ndihota gukurugamia mbere ya andu aya ne ndirakuona no tondu gugikatia ona okera akorwo Sera nekwaria mena cegeke haha gagitongoria iwa ukira muthuri uyu amba uke nigetha ri witikirie muthuri uyu atuhoere tume bas tutanahoya tutigaritie undu umwe andu aria maamuru wa kanitha wa JPC mundu witwo James Joseph na Peter andu acio ni mekuyo certificate koguo ni ngwenda gwita general secretary na rugame haha na chairman wa national chairman karibu hapa nigetha na wadu acio moke haha Jona, James na Joseph ikai na ihenya
mũgũkorwo mũmwe na ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhe our senior pastor certificate, na nĩ wega ndĩmũtarĩrie hanini ũrĩa yugĩte, na certificate nĩ weno, na nĩ kuotete ibuku rĩ thĩinĩ wa Jeremia 3:15, na kamuhari kau karauga atĩrĩrĩ, nĩ ngamwamũrĩra arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na mena ũũgĩ ona ũmenyi. Ngai nĩ akamũra we mwene, andũ nĩ mareyamũrĩra andũ, no Ngai akĩra Isiraeli atĩ niĩ nĩ ngamwamũrĩra, niĩ ndĩ Ngai nĩ ngamwamũrĩra andũ arĩa tumĩranĩtie ngoro nao. Kwĩna atongoria aingĩ, kwĩna arĩithia aingĩ mataumĩranĩtie ngoro na Ngai, no Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mwatũra mwaigua maũndũ makwa, mwatwarana naniĩ, naniĩ nĩ ngamwamũrĩra arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao. Twerekeire gĩthurano, na nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthura mũndũ ũkuhĩrĩirie mũthamaki, noguo kũrĩkoragwo na raithi gũkinyĩra mũthamaki. Ũũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũhano ndĩraheana atĩ ũrĩa tũngĩkorwo twĩna mũtongoria umĩranĩtie ngoro na Ngai, ithuĩ twĩta mbũri, no iguo tũrĩkinyagĩra Ngai na ihenya, noguo Ngai arĩkoragwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũngĩathomerwo kamũhari oro kau nĩgetha gatigaoneke Jeremia 3:15, tondũ nĩko ke Bibilia-inĩ ĩno, ge certificate ĩno, atĩ Ngai nĩ agatwamũrĩra, na nĩ watwamũrĩra. Ndĩrauga ũguo nĩgetha hagĩe ũtiganu wa arĩithi arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai, arĩa mena ũũgĩ na ũmenyi, na andũ arĩa merĩtwo thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ magethurĩra mũndũ wa kũmatongoria o mekwenda. Andũ nĩ marethurĩra andũ a kũmatongoria ũrĩa mekwenda o ene, no nake Ngai nĩ araregana na ũhoro ũcio, akauga niĩ naniĩ nĩ ngamũthurĩra andũ arĩa tumĩranĩtie ngoro nao. Nĩ ũratũthomera kamũhari kau? Jeremia 3 kamuhari 15 o kau gaiki na kamuhari ga 15 reke tuthome. Na nĩ ngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nao nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi maũndũ. Kinya hau ithuĩ nĩ twamũrĩrwo, no nĩ kiugo nĩ kĩrauga atĩ o arĩithi makĩamũrwo, nĩ kũrĩ andũ arĩithi angĩ andũ marĩyamũragĩra o ene nĩgetha mamatongoragie ũrĩa mekwenda. Ũrĩa mekwenda nĩ atĩ mũrĩithi arĩragwo nĩ tũrore na gũkũ, akauga mũingĩ nĩguo auga, ũguo nĩ tũrore na kũ? No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ marĩkoragwo basi. Ũka ũrũgame haha na chairman oke haha. Chairman karibu, chairman na bishop nae ũkaha gatagatĩ, nake bishop arũgame mwena ũyũ. Bishop nĩ hĩndĩ akwena certificate nĩgetha andũ arĩa othe mena nguo teno kũrana kũrĩa, andũ arĩa mena nguo ici moke haha thutha tũhũrwo mbica. Ũkaha mwena ũyũ kawone. Gerageriai please. Na nyuo mũgũikara hau tondũ no coke nĩ pastor nĩgetha ndio da mwana igana acio nĩ iganu. Nĩ mũro mbica ũcio nake etagwo Pastor Peter Maina. Nĩ ũguo karaithĩ we no mũikara hau na chairman nĩguo mũrahena certificate. Rĩu thuthuria oke mapasta karaithĩ ĩyo ĩkĩanjia
marĩa marĩ kuo twarĩkia tũhoerwo nĩ Apollo. Andũ arĩa menja nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me nyũmba. Tafadhali. Thank you muno. Nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tuma namo nĩ marĩkĩrĩra wega. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa atũhe twakorwo na ihinda rĩega rĩa kũhingũra kanitha na ona magongona marĩa mauma kuo mathiĩ na mbere oro wega. Ngwenda kwa naihenya mũno. Thank you. Ngwenda na ihenya mũno gũtangatha matangatho ma naihenya marĩa tuma na mũthĩ na nĩ ngwenda kwamba kũmũmenyithia atĩ kanitha witũ wa JPC kũrĩa Kinangofu Ha Forest nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya kũgũra ngari ya assistant bishop witũ ũrĩa rĩwe assistant bishop Johana Willy Kamau ĩrĩa ĩgakorwo mweri 3 mweri wa kana mwaka-inĩ ũyũ hau kĩwanja-inĩ gĩa kanitha Ha Forest kuma thaa 7 na inyuothe nĩ mwĩtĩtwo harambĩ-inĩ ĩno. Mũngĩgathiĩ mwathani wa muoyo aromũrathima. Twĩna kadi ingĩ tũreheirwo nĩ Pastor Zack Willy together with the AHGCEA Church Thogoto. Nao nĩ maratwĩtĩra igongona rĩa gũthomithania hamwe nao Sunday service na thutha nĩ gwakorwo na fundraising kana harambĩ ya gũtwarithia kanitha wao na mbere kana church development ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao mweri 6 mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ harĩa Thogoto Polytechnic kuma thaa 3 nginya thaa 9 cia mũthenya. Onayo nĩ mwĩtĩtwo inyuothe mwĩtĩkĩre mũgathiĩ harambĩ-inĩ ĩno. Mũthia nĩ tũgũtangatha ũhoro wa gĩthomo gĩa atumia kĩrĩa gĩtagwo gĩthomo gĩa kĩrĩma kĩrĩa gĩgakorwo Mũrĩngĩti kũrĩa Lĩmuru mweri 5 mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Inyuothe nĩ nyũmũrĩete ũndũ ũmwe na atumia nĩ mwĩtĩtwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Sorry. Thank you. Gwĩciria inaanza. Thank you. Correction kidogo. Ni kanitha wa AHGCEA kũrĩa Thogoto nĩo maratwĩtĩra harambĩ ti AHGCCC. Koguo hau nĩho ngwendaga kũ make correction kidogo na igakorwo ya mweri ũcio ndamwĩra mweri 6. Nĩ kwĩna harambĩ ĩngĩ ĩharĩrĩirio ya kanitha wa AHGCC na ĩgakorwo mweri 10 mweri wena mwaka-inĩ ũyũ ĩgakorwo Kamokafi. Thank you. Hamwe noguo nĩ ndamenyithio atĩ arĩa mangĩenda nyĩmbo ici cia iria tũhũthagĩra kanitha-inĩ, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo ici ingĩ ciatũmwo nĩ irendio harĩa nja nĩ Njoroge wa Mama Julia na amenyithia bado arĩ na CD cia mamu wao. Mũndũ ũngĩcienda nĩ mũkũheo na ofa ya ciringi 100 ũndũ ũmwe na nyĩmbo mwathi harĩa thutha nĩ ekũmũnengera nyĩmbo icio na nĩ ekũmũthondekera bei. Ngwĩciria no maũndũ macio. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Hallelujah. Rekei tũhoe. Nĩ twathathaia Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai ithe wa maithe maitũ Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai ndũũraga ta ũrĩa ũtũire. Ithuĩ ngombo ciaku nĩ twainamĩra nyari-inĩ ciaku na Mũrungu na Roho Mũtheru. Twĩna ngatho nyingĩ mũno tũtangĩhota kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria ũhoro wacio. Nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩte na ũhoro ũcio wa gũtũmania gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtũhete nĩgetha gĩtuĩke ũteithio witũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ wagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũhingũrĩra. Na tondũ nyũmba ĩno nĩ yagĩa na ũhoro ũcio wa kũhingũrwo, ithe witũ nĩ twagũthaitha nĩgetha ngoro citũ ciothe nacio ihingũke nĩgetha tũmenye ithe witũ igũrũ na gũtungatagĩre na njĩra ĩrĩa yothe yagĩrĩire na nĩgetha tũgatũrania nawe bũrũri wa me muoyo. Weka ũũ nĩ atĩ ngumo na rũgoco
nĩ cia Jehova. Mũthingu nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa magongona marĩa mothe magĩa na ũhoro ũcio wa gwĩkwo na andũ arĩa othe magĩa na ũhoro ũcio wa kũheo wĩra. Na wĩra ũyũ tondũ nĩ waku Mwathani, ĩtĩkĩra kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmarathimĩra na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmahe ngoro njega ĩrĩa othe mekũruta wĩra waku Mwathani. Nacio ndaimono na maroho mothe moru marĩa mahĩtithagia ithe itũ aruti a wĩra nĩ itũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha matongoragio nĩ roho waku mũtheru na marutaga wĩra ũrĩa ithe itũ wagĩrĩire kũna, ũrĩa ũrĩtũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na andũ aingĩ metĩkĩre njĩra yaku Mwathani. Na weka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũraiga guoko-inĩ gwaku nĩgetha ithe itũ tũririkane rĩu twĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na nĩguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno na mĩrimũ mĩingĩ mũno, na tondũ ũroigire atĩ nĩ ũgũtũhitha, ĩtĩkĩra gũtũhitha ũhitho-inĩ waku Mwathani, na nĩgetha ithe witũ tũtikage kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũcemania na maũndũ marĩa mothe moru. Na tondũ ũratwĩrire twaikara thĩinĩ waku, nawe nĩ ũrĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtũhitha tondũ wahithire mbarĩ ya Isiraeli hĩndĩ wahũraga Misiri, na nĩtũkenete nĩ ũndũ wa hau tũgĩte na ũhoro ũcio gũkinya na ithuĩ nĩ arĩa ũhithĩte na arĩa angĩ matigarĩte, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho tondũ nĩ ciaku na haha mbere ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũhitha. Na weka maũndũ maya ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova. Rĩu ithe witũ wa muoyo, nĩtũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kuma nyũmba-inĩ ĩno, na nĩtũngĩgũthaitha nĩgetha roho waku aikarage haha, nĩgetha ũrĩa wothe ũrĩũkaga akĩrongoria rĩĩtwa rĩaku na ena bata agagũkoraga haha na ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhingĩria o ta ũrĩa ithe witũ wahingĩirie Hana, ona ta ũrĩa ithe witũ wagĩire na ũhoro ũcio wa kũrathimĩra Thakaria kĩgongona-inĩ ona mũkũrũme na Elizabethi. Weka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova. Ngai wa muono honokio rogocwo ona roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Nĩtũkuma handũ haha nĩgetha ithe itũ tume na nja, ĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, naguo wĩra ũrĩa ũtigarĩte wa nja o toguo tũtongoretie wĩra wa thĩinĩ, ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũgacĩra, reke ona wa nja ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgacĩra. Na andũ aya tondũ nĩ marĩcoka moime gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha mũndũ acoke gĩikaro gĩake, o mũraika ũrĩa wothe ithe itũ ũgĩire na ũhoro ũcio wa gũtongoria ũmwe witũ, reke atũcokie kũrĩa guothe tũkũgĩte na ũhoro ũcio wa kuma, na hĩndĩ ĩrĩa tũrona nĩtũkinyĩte no tũrĩgũkenera twĩgũcokagĩria ngatho. Na Ngai wa muono honokio rogoco na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũrathime kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũtongorie na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai Baba tũhonokagie na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai ũrogocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Ũthamaki nĩ waku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Wana toima timu ĩno ya bishops ũgũthiĩ nyũmba ĩrĩa ya bishop na tondũ nĩ nini andũ acio angĩ othe megũthiĩ hema-inĩ, bishops no megũthiĩ nyũmba ĩno na nyina wa Mũngai na timu yaku mũgũkorwo hamwe na bishops gũkũ nyũmba ĩno. Nĩ nini ndĩngĩiganĩra andũ aingĩ. Ngai amũrathime. All right. Thank you. Nĩngwenda kũmwĩhoya mwana na gĩtĩo, ite iria twĩna cionja ciahota gũkorwo citikũigana, ũguo hena gĩtĩo kĩa mũndũ ũrĩa ũkũhota tigatungatĩria aya me haha, mũndũ ũkũhota gũkua gĩtĩ gĩake oime na kĩonja nĩ hega. Ngwĩciria haha twarĩkia kuma haha baranda-inĩ ya kanitha nĩho tũgũthondeka pulpit ya rwĩmbo, ũguo nĩtũkwenda hathondekwo wega na andũ macoke mwena wa kĩwanja-inĩ. Nĩtũgũkorwo na serving point ta inya cia irio na nĩmũgũtarĩrio twakinya nja. Serving point ĩmwe ĩgũkorwo ya athuri na ya atumia arabu ya andũ acio ngĩ thĩ. Twakinya ndenye mũgũtarĩrio ũrĩa cirĩ. Hau hangĩ atungatĩri othe toguo mwerwo. Ngwĩciria tũkũhũthĩra mũrango ũyũ nĩgetha haha hena handũ ha mũngĩcenjeria nguo mũcoke tũtonye kũrĩa kwa bishop. Thengiũ mũno. Karibuni sana.